Wednesday the 8th of December 2021 kugutira mwaki wa roho ndukahore na nero barwega muno makeria ma sana thainye kahitukia ndagika 24 ndirehoka ni ureire wega na warahuka wega warahukira guku gwa Kameme na nikagucokeria ngatho wewe guku Kenya na kora na Kenya we tugukorwo tugicanjamuka nawe kumania ri nginya rire ciri handa thaa 7 tugacokeria Ngai ngatho o mundu na ihinda riake nundu wa gutumenyerera na gutwara hura muthenya wa muthe na gutuhe mihomo ya muoyo nigetha tukorwo tukiaraniria nawe tabarĩri-inĩ ya gucanjamuka twaranire kwa tukira 20014 KAMEME FM official fan page on Facebook. Hata pale wakirushi wako hapo Kihenjo original. Wewe utahota kutuandikira ni todo wewe silent listener. Sisi tunakutambua sana. Karibu sana. Good morning. Na nije tago Muthoni Wakirumba. Asante sana na jitago Kihenjo original mitambo-ini ya KAMEME kama again. Yes, good morning. Good morning ndalekia kora dimenene ya KAMEME FM. Good to see you. Ndakira muno nego kuena baby turban. Oh yes. Ni kurekia kora hada goko mitambo-ini ya KAMEME. All right. Especially more than muthenya wanyu wetagwo Kim Clark Wednesday. WCW. One. Kiuga tre WCW le. Gokoreti ugo ne muthenya wanyu le. Dia kiuga ne gia kou. Washoka na waikara ta muthenya wanyu. Gwifanga ne muthenya wanyu. Nera turahiga mwaka. We closing the year in style. Oko uate we kunekanetie we kunekania. Onorio no riu ogioka we kunekanetie ri. Na we sachi nyiri. Na waikara uo. Wa control ugo kidogo. Na ruo ndemeraga aikoro we na mawe searching. Tukanagenio na mundu. Atirore ure kate. Weta we fangeta kitokiro na wagiro ne gwikira. Tamzima. Well, ya na atia. Nie ndikire sawa. Nie ndi mwega na thaire wega ndoka wega na ndaga Ngai. Ndoka na kibeti. Kibeti. Imba nireke ngwire. Kibeti ni thekire thigoko. Murata witu wa gucenjamuka maundu mega muno tondu ariri. Aya akishire. Wati toge twera to jackpot tonini niki nawe mundu mugima. Yes. Otage mugutha mundu mbeca njega. Mbeca njega gwika kaundu. Mbeca njega gwika kaundu. Ni tita mbeca ta icire guku. Neka mundu mbeca njega kamajika. Ngai ari gwikira kiundu. Kimwe tu. Umuthe tuna 280. 280. Tucoke he muhotani tukuimagarira na 1 mic 1 million Kenya shillings. Mike. No mi ari horo mbeca cigana? 1 million. Kana nego korora niguo maraiga. Tutu kuga kwirwo utwaro ore turendo tuge. 1 mic 1 million Kenya shillings. Ogwo niguo mauga tuneane. Macoko mauga atiriri. Na wandu angikihirire. O mundu 280. Ando 10. Na to tutiretigwo na cio ri. 280,000. Tutiretigwo na cio ri. Mundu umwe tumuhore jackpot yo muthe ya 1 million Kenya shillings. Yes. Urathi hari ha mpesa ugekira 321. Again 321. Pay bill number. Account wekira KAMEME wekira shilingi 100. Utugoje sisi. Twakuja tumejaja. Ndio toka na kiodo. We mwaga muno ndakira rigukuona. Yes, weri tajira atiriri. Ucomokire. Tondio na tarigana na video na tarigana muno. No we na tarigana muno. Turero atiriri. KAMEME. Gatiana take na muhu. Yes. KAMEME gatiana take na ki. Mugo ugire atiri ogwo ukite. Ogwo ukite ni ugire atiriri. Akiari horo wa kaguru. Niko kagurero KAMEME. Gatiana take ki. Yake muhu. Riu ni ngirokire utene. Yes. O to rio kirokire. Na ni ndakiroka. Na ndakera ni gukuona. Ndiona ni uranyona. Koguo ri maundu mangi ndugatindwo gicokera. To ni ndona ni uranyo. Ndiharitie. Nieta makanie maguonaga. Ngora kwega kenda muno honestly. Niko muno taki ucokeria katho. Yake nege kathia. Kwanza leo is smart. Yani you make me proud. Ay. Torathi Azimio ni Friday. Azimio weka hapa. Nima.
maona mundu wothe niyo ina muthikiria kanyita wana muthikiria karuru ndamenya gore koragwo kiuga muthikiria mundu muge muno muthikiria wito nita makajigwa ngoro yakwa gukena na ngakigoca okay no ule owe wanyona wagoca ndakiana muno nirorire yoyo ngai nucokeria ngai ngatho ondokira ndamwira atiriri Karaime gatiana ke muhu no riu uhoro cio wacoka riu wakindirika ndakuona kwanyona ona ni Makaraime gakirite ke muhu no wa confirm ra wega ati Karaime gakirite ke muhu wanyona uguo very smart honestly hatara ithako nginya kongo kongo okira ni Karaime utore niguo kamenya riri utore thino ereke ngwire we nawe ngai akuhe matuko maingi utore thino nigetha wionere magegania ma ngai maria marekwo kuri andu ukaroraga ngai ukuona ngai marere magegania maku nigetha riri andu bana batigari acoke wakongona atiriri ngai o mwenyewe agakwira ati wona maundu maria marekeka ukona atiriri andu makauga atiriri reke atuone uria uria ngai enda kwigocithia nao witness no nake ngwire heo matuku nigetha riri umenye o muthenya na ikereka riaguo na ikereka riaki ucio akioririkane wega ta wega menye tiriri andu makaga umenye uguo muthamaki andu makaga tamaka honestly akimakio niki akerekio digital matigire gutukira Facebook nikio magiririe wekiraga rahuka kwigangara tarora Facebook itu ya Kameme omoka no tuko kona mekirite ajogu ao na ithuĩ nĩ kĩ me mathara ũguo na nĩ ndeika nĩ manjĩkĩraga we nĩ wĩkĩragwo na nĩ kĩ maregaga gwĩkĩra andũ akũrũ thĩna nĩ kĩ haca thĩna nĩ kĩ ũngĩũria ndũĩ we nĩ ũkũmenya Regori umuthi but today na woria ri umuthi ri na worio na weru ri gitumire ndukanjire ni kwenda igaterere umuthi wage bunja record but good to see you ni nyenda riri mundu na kiatitude gikwaga kumaka kama iba gukota oba ndamakaga ndari ru kenyita ndamakaga riu ni githakame gukia o negative negative riu we we ndo baba o negative to go to survive yes neka tutinde kana nao very nice otherwise ndakwira ngai aguturie we aguturie ni ndera ngai ndaria nake oguo ndamwira aguturie ogenaie ora ndirani ndio ikore kanua o kunyona oguo ndokana ikara oguo ri ukajia ukamenya no atura Cartoon Network otherwise ko kuya na atia nyingi ni ire ni ire Cartoon Network ni aiko oguo ni ugenagia muno yes no ndo otherwise ko kuya na atia ruto sawa wito ongiona nyumirete hana oguo ukame utire gakinyete kangi gutire gakinyete kangi gutire irigo iteme Karaime gatia nyakemo Karaime gatia na kamne ko ni ndahiuka ku tene kuhiuka tondu muhu ore ndaikara ha muhu-ini ri ne kendere muhu ki ongeruga hau no ma stress ona kuma oguo ona taru thikati ya majango ari thikati ya majango ona ta ukimenya ni kuri radio ni njau na ni njiguire au ndaigua njau ikihihia na hinya ndarigo njau ni kinja ogo ndakamuraga nguo wega siriago ni kwa ukamuru kamuchamo gachupe ngiona akeri ngiona akeri majango ukimuro oguo ri ni mukamure ure ta imagine na majango ni mutumia ri murume Ngai agututuria guku tirauma nyamwira tanu koguo
wewe waigua witness nĩguo akarũndũ ngugenge nĩ arũma kĩbungo thikati na ndangĩmenya kahũra kaigua ka rĩu gĩcigo gatire na magego nĩ kuonga karonga no amenya kuma ũguo nja nyoni ya thikati nĩ gũthire rathirĩrĩka rĩu endaga gũikio guoko kanua guoko guo rĩ nĩguo ĩhane ta kwerũrũkwo rĩ nĩ rekondu no harĩa karakararĩ nĩ rona gathikati harĩa karu nĩ rona gathikati rĩu hakiri cia njĩra atĩrĩrĩ harĩa rĩ kĩndũ gĩgũkinya handũ harĩkũ tondũ anĩiregire no wega wayo rĩ no ĩgũthagumia rĩngĩ ĩrute mathagumio nĩ ĩrutaga gatanuka rĩngĩ wahota kũruta ĩtue no nderayanu atĩrĩrĩ nyita haha manua na mũniũrũ wega njikia kũti hanga obese koti hanga kwa gathi kagucia uguo kagucia uguo kaba mũngĩtire veterinary handũ ha okĩra mwone kũhi angĩgoka rĩ ndwĩke nyamũ ĩtagwo first aider harũkia kahua ngoguo kau nĩ ũguo ndio thimĩte harĩa gathikati karĩu harĩa ũguo nĩ ũcio ngĩthĩ ĩna kĩrĩmĩ twamĩrengire hingũra kanua gaceta yamba yaringa rĩmwe yaringa rũwaya ĩra yanyu nĩ ta mũniũrũ wega rĩu ngĩthiĩ kũhatithia harĩa gĩthikati na gakarakara-inĩ rĩ kamũndũ ka ngathĩti ĩgoka rĩu rĩ ayanu gũkĩruta wĩra ũcio ayanu rĩ ona ndete nyina na nyitĩrwo nĩ nyina ndete nyina majango ithe matirĩ nyũmba ngathĩti ũthiĩ wĩra ũngĩ wathiĩ ũĩ atĩa ũke Nairobi gĩcuka nguo ĩno ndĩkorĩre na nĩgetha ona ũkĩgweta goro wa nguo tondũ andũ nyitagĩra gũkũ rĩ muoe mũgĩ wa njata rĩ oya ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa tondũ nĩ warakĩgũrĩte nũinĩire pepa rĩngĩ gĩtũmaga we ciakũrakarĩra nĩguo we mũnjĩri ũrĩa tikĩraga niĩ ngũraga point ona ndirakarĩte no nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ we mũgĩ wa mbaca wa njata rĩ fashionlist rĩ fashionlist rĩ ndigĩũkire nĩgetha ũnyone nĩguo design by J one rĩu ĩyo ona rĩu ĩyo aya ngathĩti ndauria ngathĩti wathiĩ atĩa Thũgũnũ Express kamakangai nĩ ngai andũ maume ndumainĩ matiramenya na nginya matonyo matikorire first page ĩraiga atĩa matonyo matigaka atĩa tũngĩkaka maũndũ mothe tũngĩoka tũrute wĩra gũkũ gũtuĩke twaingĩra studio nawe na wĩra tũraruta ambaga ũkarũgama harĩa nja ũkeyũria niĩ njĩtagwo Muthoni Gladys ndĩ wa mĩaka ĩigana ũngĩmenya mĩaka yaku gũtirĩ hĩndĩ rĩrĩkana rĩ ũgakora ngĩkũririkania nawe ũngĩmenya mĩaka yaku gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaria ũhoro wa nguo ciaka yakwa tigana nayo kira nawe oya ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa ndahuria nyamũ Thũgũnũ Express ũrĩa andũ mahiana bata nĩ andũ maikara andũ matigĩikara nduma-inĩ akiri ni nywele akiri si nguo bas handĩkĩtwo wega ta wega twaguthũka haha Tanganyika gũthomera mĩtugo mĩega na kũmenya ũrĩa tũkũmũhenereria mũgatũikĩria kura MCA 30 akũrĩa mwena wa Embu gũthiĩ Tanganyika mathiĩ gũthoma mĩtugo mĩega mĩtugo mĩega rĩu nĩ kũmenya gwĩka atĩa gwathimũra ũkahinga kanua mĩtugo ĩyo kũmira na ngacibũ theru kũrĩa ũkĩrĩa rĩ ndũraria ũkahinga kanua nĩo mathiĩ gũthomera Tanganyika na MCA rĩ at least akĩinũka nĩ ekũinũka na ngiri kĩndũ hakuhĩ magana matandatũ thutha wa wiki igĩrĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu Wanjikũ wa kũrĩa Embu akĩrĩ na Wanjikũ wa Embu rĩ ona ndakĩheo riboti matiakĩmwĩra kũrĩa marĩ marutagĩra gĩthemba kĩu marute wĩra hiyo hiyo na higana thutha we kimama toka hapo toka hapo we kimama toka hapo enda kũrĩa mbeca cia ndagĩtarĩ ũcoka kũrĩa ũrarĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoĩ bũrũri mũgima kĩti wa rũgũrũ rĩ kũnegeni ũraikipia kĩingĩ tũgaigua akĩarĩria andũ
matirenda kumuigua Mama Shimba Mama Shimba Mama Shimba nionekete wega na nikio athure cio marehaga thina na atumia makamwira to gwe hari agithi kumariria we ki mama toka haraka enda kuria mbeca cia doctor ucoka kuria urari neno mihu na mamura ndakirire uto ndikuhiuire enda kamura riu ni gwetha ciiria na riu tugukiuga ati na riu ndakwirire andu aya kainge mundu akorwo akihangira nda yake riu ri ndaikipereke makibange aingira kaiya ndanarekwo ingira gatagati ingira haria gatagati Mama Shimba waiga atia gatagati rauga gatarega handikithwa gatarega maselfie mau urehura kibandikaga na mabillboard mau urabandika waka onogone kirathi kia 3,000 uthireta ciringi milioni 51 na no ugacitahika Auditor General kwira muthiri gwitwo Governor Mutahi wa Kahiga Auditor General arauga wega ta wega nionete ati maselfie mau wihuraga ugacoka oba mwenyewe ugathoma ibango na mabillboard ugabandika thaa ici ciroka milioni ingi nengi 50 cia wa Nyeri withagathage no ugacitahika no nake Wanjiko wa Nyeri ri arakiugire there is no problem ni mbia citwararia tutire na thina no guo haria maramugira Wanjiko rake haria maramugira kwe Wanjiko ni ndigwira Wanjiko hura rohe wega muno kwe Wanjiko wa Nyeri urugamite wega muno Wanjiko ni muge wa Nyeri no kwe Wanjiko ngi o ku tono na ni kundu guothe gutiri handu hatari ri urathio gathecwo cindano akanenwo ngoro ni kane one kuria kane gaka na 50 no tiretwo cigana ko andu ta jana akiuga ni arauga mundu riu ahimbitite inginengi milioni 50 nemwe cia maselfie na mabillboard akenero ria mwire wokire wega ni teacher kunyitia thi nginya kidney ukikatugu wega live ukora mundu ucio na healthy runieruha gathaio rumetie rekoro maroma haya ndaranda 100 milioni cigana cihuthiritwo na mabillboard mau na maselfie mau uratuika ni milioni inginengi 51 na no gustahika kana wohwo ginyamo aracenjia nguo itona wagirikura no me maundu ni moka wega ina muigania menyire magoti maria mothe marengagwo haria macira ABC mimo ma selfie mathiragira na duti toro mundu ucio kinya kihamba ngari bonnet iguru F8 mundu ina hinya guo ono utongoria ri kwendaga njamba mutongoria njamba mundu aroma mutongoria njamba ukitongoria ndu ukigwaga ni ngaragu ithuĩ tondu turi aho tuti haha ri ngiri 280 na twenda gukuna muthikiriria mbeca ici ngiri tucoke tuhura jackpot ya muthenya wa Wednesday jackpot Wednesday ya 1 million Kenya shillings haya katambe kaende tuthie haria M-Pesa thi haria lipa na M-Pesa the business number ni hore kira 321 right account ikira shiringi gana rimwe kameme shiringi gana rimwe nicio gutuma tuthiete kuna indo ni horo cio thi ikindirite uguo makrisi maya Christmas ne hede ando marugaga muno magikongo na family na arata ukirugira ando Christmas no ndukahuthire maguta mothe tumira maguta marina matumikaga o manini hari irio nyingi na makoragwo mari cholesterol free ningirina ikoragwo na gikuniko kiria yani ono kionorio uguirio icio na thaburi yaku na maguta macio nduguitanga koguo ndukwaga maguta maya marina makoragwo me triple refined koguo no huthire maita meri kare example ira ni rugete tuchipo mudo maguta macio no kurugana mututhambura no maundu macio magoka mesa wasawa ni rona nduragitaga maguta marina maroka na shuba na githimi kiria we ogenda makoneka ndukere ri hakuhi nawe riro guthie dukaini tabathari
etekera kugura chuba ya maguta ma Rina cooking oil. Githomo gya CBC ndathikagiriria mohoro ma Kameme ira ndaigua anene amwe ya githomo makiuga atiriri tiaciari marathoma ciana irathoma koguo matigane na system kana ni CBC kana ni riko ciothe ate ni igeretio ene ndiraiga ona mutumia ucio ni mutumia uraragia ndaigua we ni aramenya uria arakiuga tithio turathoma ciana irathoma yes kai cukuru tugikorwo ni aciari maragithoma aca no gukiuria Oraigua kirathi gibangirwo ati tuthome gutiri nake ni araigua ciana maobici bas no ni ndrenda download Mwalimu Plus app kuma grade 1 nginyagia standard 8 kwa tukira Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku kana computer ona kana tablet shiringi 99 kana 1,000 etekera ku download app ya Mwalimu Plus nigetha nginya mwana waku ri ateithike mwana ateithike wega ni ndo handu hakwareria ciari uru ri ni kuma explainira ukamatariria anyita ona ru urari uguo areciria arathoma marihagirwo mai no igu angiuria atiriri taru cio na miaka igana hi no urie miaka yake mundu araria githemba kiu ri handu ndukanatuira mundu kamwiro tuete utwirire mundu ri na nikaigua nginya ngithi gotini ni horagia atiriri I have sound mind so mind so identity kibande kibande tigane gogwethera migambo ndukeciria ati niki ira mohoro-ini ukarora wa miaka igana sound. You don't know what parents are saying. Are they the ones who are reading? Yes. Are you the one who is reading yourself? Miaka ya mundu iragwo muno miaka ya mundu cira utanatuira mundu undu cira abofirie miaka yake very well uri ukite na maundu maria agereire na nikio igua ni kuheanagwo riri school living certificate ikarorwo nayo ikoneka atiriri mundu urari uguo ri atuiri o kuma hau tugathie riri psychalico wakurora mutwe psychalico agagufira mutu agagufira akauga atiriri mutu ucio hena bibi mutu ucio rohana ri ni ndaigua kaka leo kamwira utwirire mundu kumutuira cira abamuhele wa kuthurima maundu mau mothe mutumia ucio ria kendo ni Ngai na akimenya thoko ya Kameme nitukorwo twibangite twi nginya nduthi gutukire nginya na nduthi muthe wa TVS na ni jeru 777892 account akire mbeca nini muno kwenda kurana cio kwandika hau no nyitenie na kiugo nduthi ciringi werwo tumira gutuma ciringi kuma 20 horo cio thire tuthiete wira ucio turikitie riu ri bazu etha ithano itigaretie ndagika 14 ekime geke neguo riu tukuhinga kime keke eni ni tuguthi holiday tuguthi wiki ingi mwe ngeigua makiuga nene tuthie wiki imwe twathi nginya mweri 18 ri tugicanjamukaga na aria maguthi weekend ri kuma uru no tigire kiumia kia ma Christmas kogo kuma next week ona kuma wiki no nginya twathi kuhura Christmas everybody come ri ogakorwo gukwika Anire wewe ngiga tugitua cira ukoraga miaka yaku kiwatho na ni ndethi guku ri na ni njoke ndugie mwaka ore tuthia niki ore rigithia hindi ngiri turakiri o uria tukoragwo ndithembe wengi ya hindi wengi twathire ora tuthi turacanjamuka nginya ndithemba nginya Januari nginya mathiguku koguo ri aria na nene rio gatua munene ri anene omere ithano tigarite reke omere ithu ni thio turutaga wira mathaa Nyigione Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru oikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gwoku ni kundu kwega guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini
Avita, hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ne radhi nabere. Dhimone 0703 777 Kanoto sherere Cascade Plaza, Theka, Togo tuwe Jorwa. Usiku na mchana wanalima
linatufurahisha, jina Maria linatufurahisha. Jina Maria ni jina tukufu, linatufurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba, wakisema ave ave Maria, jina la Maria, wakisema ave ave Maria, jina la Maria, wakisema ave ave Maria, jina la Maria, wakisema ave ave Maria, jina la Maria. Thank you so much, Nairobi County Choir. Jina Maria, ave ave Maria. Iware bakwagera Wakatolika wote haya mare masha muko all over the world, ginya Korea Italiano na Korea Rome, you know, muthuri uria mutheru we saw pop mwana ucio eni okatukite uguo tugokatukite ona aria Bishop Philip Enyoro riu aretwo Nyoro tugokatukite Father George, father wa mugunda ona kardinali ura murirwo ndiguo otoru tukite sister catechist no catechist no mithata ngeruta catechist no mithata no utongoria ni ara service ni arutaga ani tuthiete riu maundu magakorwo memega ni to mamukera ngeithia especially sister Ferita, sister Anne, sister Irene, sister Mercy, sister Doreen we for them sister othe othe mukera ngeithia na Stone Catholic star Mwaura wa Wajiko Mwaura wa Wajiko ni mugatoreki woma muthuro gwitwo Duati Patrick no cecero no kurumirira biyo ni undu wa father wa mugunda ndakorwo ndari na choice ni undu wa muru wa nyina tona kadiriri ungitora Duati ri ndakorwo maguta-ini in fact onogoro ni akona muoyo ri tiendi wake ni kuringiririo ni muru wa nyina no ti mumathi muoyo ari maundu magakorwo memega muno, maundu magakorwo very good ni na ni uri withuita Katolika riu ni tukwanjia guthondeka ngurunga ni undu ciariro urauga ndina wira twikirire maundu macio muno wira ndina guo na ndwaririkana wira ndina guo muritu thenema ithu tukorwo na ngurunga kaundu gakorwo ke very nice maundu magakorwo me very good. Riu agikorwo ng'ombe yaku ni hiukitie iria na ndiri na appetite no niguo atiriri maundu maria tukoragia mamuhonokia wathiuri ngite ng'ombe-ini no wega tona ho muharate-ini ri ng'ombe ni ciokire na ng'ombe ni ho ciokire kumuhe mihumbu akaigua rugari haya hare uo muharate-ini ri aciarwo kometa muharate-ini ndakehete uguo na kabebe fina ni kwagire na thibitari no muciothe ciagire ni kwari githiguku-ini ni Dithemba no na ndi kwari Dithemba ho ko kwari tari mathiguku-ini o tukoragwo Dithemba gutire kanyumba kamwe mangionire handu mangi o mathi kuringaringa kumeja rumwe andu matire mara check out mekawa yothe ya itura riu makiona atiriri gutire mundu ungiugira reke check out riu mutumia uyu ambe ateithike ma otire otire to maruga atiriri mwana angikakinya mweri wa mbere ri wa keri wake nginya kenda ri kaigathega kagatari hakiri kamenya mutumia wake ni muritu aya ate kumenya uria we gwika kaheo mwana mebange tene maroka gutu disrupt nike to ikeno-ini citu nginya thibitari ciaku gutakiri thibitari handu angeingirire riu agithi haria muharate-ini oh my makiri na mwene ng'ombe makira mwene ng'ombe teka atiriri haria muharate-ini ri twe handu harwo nyeki oh my nyeki ino ya hi nyeki nyumu uguo ino endagio ni njihi mwana agiciarwo mwana aciarwo hau uguo ri riu ni undu wa urugari mwana age urugari ndio no tuko mwana age urugari ng'ombe ni ciciukaga kuhihia
haya kwena hori tando gathi ng'ombe hambere uiga guoko uiga ni hahiu ng'ombe shamba otigane ng'ombe tongiraria ire koma mwana ucio angenyitirwo ni pneumonia agothwo ni covid agarigirwo ni covid in fact tungĩiguire ho-inĩ gwatangathwo atĩrĩrĩ Jesus Sakab ni wakagwe wa muthenya ucio ihinda rĩrĩa tũtũire twetereire Safaricom Open Day wenda thimũ njega na ya gĩkĩro kana indo ciothe cia thimũ ũgũciona hĩndĩ ĩno ya Safaricom Open Day. Kũmenya maingĩ megiĩ Safaricom Open Day nĩo hwainĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ mũingĩ. Mohoro ma Kameme kayũ ka mũingĩ makoragwo me mathuthurie magathathaũrwo na makamemerekio na ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street ngorofa ya mbere ũkĩmenyithio nĩ KCB partner kwa ground. KCB nĩ merutĩire gũkũria o hamwe na kũgacĩrithia biacara thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ na biacara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana LPO financing, hũra 0711 087 000 kana wandĩke WhatsApp 071 087 087 kana wĩkinye rũhonge ruothe rwa KCB hakuhĩ nawe. KCB, go ahead. Mũthenya wa Saturday ũgakorwo na kĩrori gĩkaheanwo nĩ Manyarĩ thoko-inĩ ya Kameme 77892 account ngari ithanĩte na ciringi icio nini mũno wĩkĩre kuma ciringi 40. Rĩu ng'ombe nacio rĩ ng'ombe he kĩndũ kĩracio nĩ mũhonokie nĩ fu na nĩ nyamũ ya gĩthĩ icio nĩ nyamũ ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ ũmenye mĩhũmũ ĩyo ũguo ndĩrakwĩra korwo hatiarĩ ng'ombe mũndũ ndangĩhota kũhihĩria ciana. Wow, ito ni mũciaire ithari nake rĩ athuri nao nĩ ambũrũru atorete tote toto shabazi tona nĩ fundi kũu ũguo akĩrora na ũguo nĩ mathi gũkũ rĩu nake bahati muzuri nĩguo oge ajata mokire oge ajata athuri atatũ mauka makĩmoinamĩrĩra magĩtiga iheo nona ũguo to maratiga iheo mwana ũyũ ndarĩ kanabe ka mũndũ ndarĩ karia ka mũndũ na nĩ ũndũ wa heho rĩ nĩ hĩndĩ ya heho ono hĩndĩ ya heho iria nĩ agakuma wega mũno mwana akĩonga handũ magũre karia karagetagwo kĩrĩa moke nako aya oge ajata kakendagio nduka-inĩ gakũ mwana matiokire no nake moka nĩ mamũhoire na magĩcokia oge ajata na kai tũcokagĩrie ng'ombe ngatho ũtingiuga tũcokerie ng'ombe ngatho gũtirĩ kĩndũ kĩombirwo gĩtarĩ gĩtũmi gĩakĩo tondũ ng'ombe ĩyo nona nĩyo yateithirie ng'ombe ĩyo tiga nĩyo yateithirie ĩkĩhe mwana mĩhũmũ ũguo hihi ũguo rĩ oge ajata rĩu nĩya thenema-inĩ ĩno yaku rĩu gwĩkĩra ũũ nũ mũgĩ wa njata oge njata rĩ oge njata no twĩkĩre thenema-inĩ ũrĩa nĩ aretĩkĩrĩte Maina Kamanda mũgĩ wa njata thenema ĩno nginya tũrekondi nĩ time ũrĩa nĩ arete Maina Kamanda na problem ũrĩa rauga no ende niĩ ndĩrarega tondũ kĩda ũkĩhihĩria mwana rĩ Dr. David Mũnathe nĩ arendaga niĩ ndĩrarega niĩ mwenyewe arahota kũruta mĩhũmũ rĩrĩ ekarĩreo twĩna mbeca reke twambe tũingĩrie tũngĩkenda rĩtwa rĩu nĩ thaa ithano mathaa ũkĩmenyithio nĩ Faraja Settlers Limited arĩa mehotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda na broti. Rĩu Faraja Settlers mena The Ranch Gilgil Gardens Phase 4 mũgũnda ũrĩa wĩ kilomita 12 tu kuma Gilgil Town na Nakuru City. Broti nĩ cia 50 by 100 na no ciringi 1,195 hamwe na title deed. Ihinda rĩrĩ mena Christmas offer ya 10,000 kũrĩ andũ arĩa mekũgũra cash. Kwĩna barabara njega na maĩ na thitima irĩ hau hakuhĩ. Ũkombuku broti yaku na njĩra ya kũrĩha deposit ya 50,000 balance ũrĩha mĩeri 6. Jumamothi tarĩki 11 mena open day na andũ magatwarwo hatarĩ marĩhi. Ũhoro makĩria macerere ofici-inĩ RNG Plaza Nairobi, Ronald Ngala Street 5th floor room 4 kana ũhũre thimũ 0705 525252. Faraja Settlers, your property, our priority.
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayuka muigi ukireherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Mundu nagũcoka gũkinya mũgũnda ũyũ akanyitwo na thirikari agekĩrwo thĩinĩ atwĩrire we anyuire bangi arĩmwo nĩ gũthiĩ cukuru atinda kahũa-inĩ tukĩemba mwana wa kairĩtu rĩ tukĩrĩganĩrwo nĩ mwana wa kahĩĩ andũ aya maratemenga irio gũkũ rĩ nĩ amutumia wa mama ũrĩa mũkũrũ andũ hĩndĩ ĩyo marekaga gĩko gĩkĩkorwo nĩ gũka tũrokire mũgũnda ũyũ kũngĩragĩire na ngero kana hakue mũndũ. Kwa hivyo mkubwa, mimi sijabakisha kitu, nimeelezea yote. Hata sasa ninaomba unipe security ya kutosha. Uma weigĩrĩrĩku no shaba. Family imwe gucakaya thutha wa mwĩrĩ wa mwendwa wao wathereririo ko 10 kwaga na gĩkundi kĩmwe kwambĩka thabarĩ kuma mwena wa Kiambu nginyagia Nyeri gũtũgĩria njamba cia Maumau. Ni ceceni yaku ya kĩmerera Kameme kayuka muigi maya nĩ mohoro ma thaa 5 jetagwo Mwaura wa Wanjikũ. Family imwe mwena wa Munyora Kajiado ya muhuro nĩ irahoya thirikari kũmateithĩrĩria gũcaria wa mwendwa wao uria wathereririo nĩ mũiyũro wa maĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa gũkinyĩria rĩu mwĩrĩ wake ũtonekanĩte. Kelvin Kimaro nĩ aratarĩria. Family imwe kuma mwena wa Munyora Oroitoktok Kajiado ya muhuro ĩhũirwo nĩ ihoru thutha wa mwanake wao ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Gabriel Roimen gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa gũkinyĩra rĩu mwĩrĩ wake ũtarĩ ũronekana. Kũratuĩka Roimen hamwe na mũratawe Amos Ihumbu matũnganire na mũtino ũyũ makiuma nduka thutha wa mbura nene gũthandana na kũrĩa mwĩrĩ wa Amos wonekanire kilomita 10 kuma harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire. Mzee wangu alitoka hapa saa 9 akaenda sehemu hapa tu jirani, ile harakati ya kutafutia watoto. Sasa tukasikia alibebwa na mafuriko tukaletewa hizi nguo hapa. Kuna huzuni kubwa sana, kila siku watoto wananiuliza kwani baba yetu mama ameenda wapi? Kwani mama baba yetu yako wapi? Hata nashindwa kitu ndawajibu. Tusaidie apatikana kala nipata kakipisi ya mkono tu au mguu nisike nijue kwamba ameniondokea. Aikari mwena ũyũ makoretwo magĩcaria mwĩrĩ wa Roimen oro mũthenya kũraiga rĩrĩa ũrĩkoretwo rĩringĩte higa makĩenda thirikari kũingĩrĩra na kũmateithia. Majirani hawakukata tamaa, kila siku wako ndani ya Kongo wakiangalia kwa mawe kutoa michanga wamemkosa. Sisi tumefika mwisho kwa akili zetu, kwa juhudi zetu, kwa nguvu zetu tumefika mwisho. Mitino ya andũ gũthererio nĩ maĩ mwena ũyũ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Aikari makiuga ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ bara thũku hamwe na wagi wa daraca njũĩ-inĩ nyingĩ mwena ũyũ. Sehemu ya Njukini tulipoteza watu pale, hapa Maroroi tumepoteza watu hapo, na hapa Rombo imekuwa ni shida, na hii maji hata inakuja mpaka kwa maboma na kuhamisha watu kwa maboma. Mabarabara kabisa yamefungika, hata ya mashinani hakuna mabarabara kabisa. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka muigi kuma kaunti ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kimaro. Ikundi ngũrani no ithiĩte na mbere na kũgathĩrĩria thirikari nene nĩ ũndũ wa mĩako ya mabarabara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩrio na makĩria mwako wa barabara ya Maumau Road. Gĩkundi kĩrĩ kĩmwe kĩrĩa kĩohete thabarĩ kuma Kiambu kĩerekeire mwena wa Nyeri magũrũ gĩtuĩkanĩirie mwena wa mũtitũ wa Badeya gĩkiuga nĩ kĩretĩĩra na kũririkana wĩra mũritũ ũrĩa warutirwo nĩ njamba cia kũrũĩra wĩyathi. Jimmy wa Muthoni nĩ aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ 40 atumia athuri gwata mbeũ njĩthĩ kĩambĩkĩte thabarĩ ya kilomita 100 rĩa 30 kuma kaunti-inĩ ya Kiambu matuĩkanie kaunti-inĩ ya Nyandarua okinyagia maumĩre kaunti-inĩ ya Nyeri marũmĩire nginyo rĩa cegereirwo nĩ njamba cia kũrũĩra wĩyathi kana Maumau. Ona ũndũ ũngĩ tũrenda gwĩka tũkoiga nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio matũre maririkanagwo na tugerie gwetha history ĩrĩa yothe tũkoretwo nayo. Miss County nĩ yarutĩirwo wĩra mũru tondũ yandĩkirwo nĩ mũndũ ũrĩa watũoporecaga mũthũngũ. Ũngĩthiĩ Kenya National Archives ũtukũ wa gũka gũkĩa ũmũthĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrarĩire taũni ya Njabini mũciĩ kwa mũtumia wa njamba ya kũrũĩra wĩyathi Mũkami Kĩmathi makiuga mareka ũũ ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana wĩrutĩri ũrĩa werutĩirwo nĩ njamba ici. Tondũ wa kwaga kũririkana mathĩna marĩa aciari ao magereire ta bũrũri ũyũ ũngĩcoka moko-inĩ ma mũndũ mũru na gũkĩra mũthũngũ rĩngĩ. Koguo tũkona tũthondeke ũndũ wa gũtũra ũririkanaguo o mwaka rita rĩmwe nĩgetha ciana cia ciana citũ itikanariganĩrwo nĩ ruo rũrĩa aciari itũ magereire. O maugĩte nĩ makenetio nĩ thirikari nĩ mwako wa barabara ya Maumau Road. Tũkarĩkĩria kũrĩa Nyeri
uria Dedan Kimathi oragirwo na tuma hau ni tukagĩa na celebration tucokere barabara iria retwo Mau Road na tugacokeria thirikari ngatho muno tondu wa guthondeka barabara iyo na tukaigua ona ni guguthi gugithondekagwo code museums code turikaraga tukiririkanaga andu acio marũire wiyathi guku ni kaunti ya Nyandarua ni njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Kamiti ya guthingatithia thayo kaunti-inĩ ya Narok nĩ ĩtũgĩrĩtie ikinya rĩa honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena wa Olpos Moru nĩ ciikarania na thayo. Magĩtongorio nĩ Joseph Kileu ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, maugĩte kuona ndũrĩrĩ ici igĩtĩkĩra gũikarania irĩ hamwe gũtarĩ na ngucanio rĩngĩ nĩ ũndũ wa bata kuona itũrĩte na ngũrani kwa ihinda iraya. Rũrĩrĩ rwa ũkabini rwa Kalenjin arĩa maikaraga mwena ucio makoretwo na ngũrani cia mahiũ oro ũndũ ũmwe na mũtitũ wa Lokomani kũrĩa marĩithagia mahiũ mao. Tumefurahi kuona amani imerudia katika sehemu hii ya Olpos Moru ambaye ni sehemu ambayo imekuwa na vita. Tumewapongeza kabisa na tumeambia waishi kwa amani kwa sababu hakuna maana ya vita. Vita inaleta hasara, vita inaleta watoto wetu kutoenda shule, hakutakuwa na maendeleo. Leo hii tunafurahi kwa sababu tumekubaliana na hawa na pia vile vile vijana wamekubaliana kukaa kwa amani, Wakale na pia vile vile wa Maasai. Na ucio nĩ muthia wa mohoro ma thaa ithano mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciĩhanda thaa thita. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan ĩronirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan, atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinyĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Asante sana, welcome. Nĩ ihinda rĩa Canjamuka. Yes, tupike dauri. Canjamuka. Wewe wow. Wewe wow. Express. Muthoni Wakirumba aka Baby Top. Wow. Na Muthee Kihenjo aka Kizanga. Advice gonna pass very nice. Canjamuka. We madam mudi kwa lia cia. Yes. KAMEME kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Safaricom nĩ mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hũra *544# ũgũre 1GB na ciringi 20 tu, bando ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Fanta flavor. Fanta ikureheire njĩra njerũ ya kunyotoka thĩinĩ wa supa ya mililita 280. Ngũrani nini tu ĩna ũgarũrũku mũnene harĩ kũhonokia mbeca ciaku. No waigire atĩ kũhũthĩra mbeca nini no gũkũime gĩkeno. Wĩgĩre na supa njerũ ya mililita 280 na canjamũka na mayũ na ũthake gũkĩra mahinda mangĩ mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta, gĩkeno hingo ciothe. We gathemba waruta ko TV nene o eno ndayo kwa Muthoni Paints. Muthoni mendagia rangi tiga gutuhenia. Waruta ko TV twire ma sawa. Muthoni ri mena kĩhĩtahĩtano gĩa Dithemba kĩretwo jishindie na Muthoni Paint and Cement. Wona wagũra rangi wa Duracoat waku ba 10,000 gũthiĩ na igũrũ nĩ ũraheo points iria iragwĩkĩra thĩinĩ wa draw harĩa ũngĩhotana TV o mũico wa wiki. Haiya nĩ nduka ĩrĩkũ ya Muthoni ina promotion ĩno? Jishindie na Muthoni Paint and Cement ĩrahanĩka honge-inĩ ciothe cia Muthoni. Ningĩ rĩ no wĩtie order yaku ũrĩ harĩ ũrĩ kũhĩtũkĩra 0790 022 022. Muthoni Paints, building with you since 1995.
Kishosho, sasa unadu? Mimi niko rada. Hii inaitwa reggae. Nimeiona pale YouTube kwa smartphone yangu. Smartphone? Si ulikuwa na kamulika mwizi tu juu. Sasa nilikamata smartphone kutoka Safaricom. Inaitwa Neon Ray Pro na iko na Google, Gmail, Maps na YouTube. Nikitaka huduma za internet ziko hapa mkononi. Josh, uko mbele. Hata wewe unaweza pata. Josh, unajua sina hiyo pesa yote. Mimi nilichukua na lipa mdogo mdogo kutoka Safaricom. Unaweka deposit ya shilingi 500 kisha unalipa shilingi 20 kila siku na simu ni yako. Ati 20 bob? Tu. Hebu nionyeshe. Kamata smartphone na Safaricom. Pata simu ya Neon Ray Pro kutoka Safaricom kupitia lipa mdogo mdogo ulipe 20 bob kila siku. Piga *544*5 kujua kama unafaulu. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Wenda kurihwo na mbeca cingire imwe kwa imwe nginya akaunti-ini yaku. One Equity Till number. Wenda kwamukira mbeca kuma network-ini ingi o yothe ya thimu. One Equity Till number. Wenda customers makorwo na njira huthu ya kuriha makihuthira raini imwe tu. One Equity Till number. Wenda kurihwo na kwamukira mbeca ciaku hau hatari guteanga itha. One Equity Till number. Wenda njira huthu ya gucokaniriria mbeca cia biacara yaku. One Equity Till number. Wenda Riu kwamukira marihi kugerera One Equity Till number kuma Equity Bank ni uhuthu angikorwo wi muhuri biacara na ni urenda kuhuthuria wamukagera mbeca kuma kuri customer aku. One Equity Till number ni guteithia kwamukira marihi kuma network igi o yothe akorwo ari M-Pesa, Airtel, Equitel, PesaLink, Visa kana Mastercard ciothe igutuma mbeca imwe kwa imwe nginya akaunti-ini yaku. Kwiyandikithia hura 0763 063 000 kana ucere bengi ya Equity iria iri hakuhi nawe. Equity One Till number irakuhuthiria uria wamukagera mbeca kuma network igi o yothe. mabura maya ma thigũkũ twĩhotorete atĩ mathaa maitũ mothe tũgũikara na bamĩrĩ citũ. Tũranyihia mathaa marĩa tũtindaga screen-inĩ na rĩu nĩ kwaria ĩmwe kwa ĩmwe. Hatirĩ bata wa gũtinda wĩroreire thaa ĩgĩthiĩ TikTok hĩndĩ ĩrĩa ũngĩikara na andũ arĩa angĩ na wĩigue ng'ano ciao cia ma. Reke tũ subscribe na tũ comment mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ arĩa twendete na tũtindaga nao. Tũrĩa irio iria twendete tũgĩkenagĩra soda ya Coke. Nĩ tondũ Christmas is magic when we share it. Coca-Cola, real magic. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Ndio mimi huyu, hii game inaendaje jo? Wewe umeata goal moto ya season bana. Ni Jonas smartphone, lakini usihate Safaricom Open Day. Upgrade upate Neon Ray 2 kwa 4,499. Na smartphone zingine za kisasa. Na kama hauna cash, unaweza changa bonga points na uangukie mali safi. Raundi hii Safaricom wameleta soko. Don't miss out on amazing cash and bonga offers during the Safaricom Open Day and get the latest 4G phones, latest accessories and other devices. Visit any Safaricom shops, dealer outlets, select M-Pesa agents or masoko.com. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Thirikari ya Kiambu County kuhĩtũkĩra His Excellency Governor James Nyoro nĩ maramenyithia arĩa marĩhaga marĩhi ma tũrĩ mo landlords atĩ nĩ mehereirio ndosho na njoherera na gĩcunjĩ kĩa 100% nĩyo 100% waiver kuma tarĩki 17 Novemba o nginya tarĩki 17 Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Marĩhi mothe mararĩhwo kũhĩtũkĩra Kiambu County Government Cooperative Bank Kiambu branch account number 01141371543 kana kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 868222. Kwaga kũrĩha marĩhi
hihi gugikinyia mwisho wa wive eno thirikari ya county ina rutharo wa gutacokia ikinya ria kiwatho ari hamwe na kuoya indo ciaku nigetha icokie mbeca ici Kiambu urutagwo mweruti riu no browser bazoo wina Airtel riu gutire kumakakana ni uguthirerwo ni bundles tondu Airtel marakuhe 30 GB cia mweri mugima na ciringi 1,000 tu eni 30 GB kumenya maingi megie Airtel bazoo ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi nä twaingä ra gä thogoro gäcagi kia huruma o kuoruda twekanire nginya bypass maroiga marä må tambo-inä wa kayå ka mũingĩ na hakuna kubahatisha. Tu huyu ni mkosti kweli kweli aliyekuliwa fare ya ndege. Mzee ucio ni okire guko na gituherugano etagwo Freshly Mwamburi na nigetwo Muthoni Wakirumba na nigetwo Kihenjo original kana ithe wa Shera na ndai na problem guko mitambo-ini ya kameme no ucokeria ngatho ucokeria ngatho muthikiriria tuna problem na kuigana ura tugete kwa kwa bash mundu maiguaga acokio eto nyina wa ithe wa hatienda guguo nuko betere gwikira heels na ni urenda guthii uguo kinyitagirira ndukagwe na iburi uguo ero no guticete uguo wena kajini ona kimundu giukite nyina amandiria todo ne joere it's alright no please call me baby Tron. Yes akire guhendaga danwa ni wanyona uguo ri sire bazuko au kwa anje kona kiria kana githe kuhiana exactly riu ne hega riu hau uguo ni one oigiage yogo uo kaiwa wana riu me akere na ucoko nyongere miaka ingi na iteri ikwade expired itamani riu kuhiana uguo tukiri chonjo kana nginya mzee ndagwitwo roja nginya muruga itugo na ni njui riu ni ndero ina na kuria ma 75 ndagwitwo itha Muthoni Wakirumba amaka coke riu ni urenda kunjira atia yendaga itwo roja ti ati ithe wang'ani nake no mwanake tondu riri ndakora mwigire wigitwo ni mwana ucio reke ngwire mwigire Rio reke ngwire na reke ngwire murira wake tondu nake ni mundu wikio murira wake uroretwo muno rucini gatitira na thubu kanguku tondu kuu nguku ni tu gatitira na thubu na mutungo ucio getheri na mutungo mucio na wikinya tha inyari akigata gakiumite on takiri karahucuka handu riu no harigua kana ni kuthira gacai uguo kuthira gacai uguo coke hakiri mwire atiriri hakiri mwire atiriri irio ni iboekire guku gitari tindika murango ni iboekire guku one aciria ni haigire balcony akaharuko karau agakora warire murata we muthuri make me balcony tuegi and pancake na pancake and make sure a leg of goat is pan iratheruka ni undu araji no thie gwibanga ainuka no re banga kuria yena gatheia on man soro papa chini kwa chini muthuri agotore mwanake agere guo tugithiete wega na tugagucokeria ngatho ni gututhikiriria Zakare Wandaro eguku Zakaria Wandaro akinyire tene muno haiya ni ndakuona Zakare mwena nginya warathoga wi ku mitambo-ini aida ageithio na korwo ndari mitambo-ini ero ndituye ni aracokire aida ni tuwe wi guku na indo iria uratureheire please ni tugutuma nduthi muira wendetie to nawe nduwiyo ciathira niguo wethaga andu ciathira by the way ni ukuigua gitwariria I'm tuned na wire thoguo ni turamunid by the way hena mucemanio twagukorwo naguo tuhikana naguo mwaka tuhikana naguo mwaka nake no areriganiria ukona ni araikara kenda kuriganirwo na tutikorwo turi aingi nie Ngoni Thaia Kihenjo na Mzima yo tuturagia Christmas in fact ona mundu tumaga twagwitwo kaingi ni Mzima tanahota guthi kuhoya nyumba ya gucutira video
Mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru oikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake ya Januari ni irathie mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Tokere na shekeri ni na renda ha twaje kuneana mbeca na nguria haria twenda kwikira mbeca wega mondo-ini tendo gathi haria thimu-ini yaku haria M-Pesa lipa na M-Pesa business number ugekira 321 321 ate 321 account ugekira itwa Kameme shiringi uratuma shiringi kuma shiringi ni shiringi gana rimwe machine ino yako ni rangenia tondu kwanza ira sensa we ungigerio na maita meri ugakorwo wi haha kilimo iguru haha iguru haha kilimo-ini haha tucungaga ha onoru wothe tukona nani hapa nayo Grace Gathungu mbeca ciaku 321 business number account please ekira Kameme shiringi ni shiringi igana tugaragarie tu shabashi ni gana tumaguta twe ni nyendete cia brown uguo ugatukania mutu wa white na wa brown itari noru itiguo shabashi itari noru gaceke onakorwo ndikuria muno ri at least ni nguhutahutia rumera na riu ri ona itare fan wa chapo to ndire fan wa chapo ni ri riu at least maguta ri ni ma ko depend kana nyamu ne kumihutia akorwo kuhutithia maguta maya mari na ri ni to kwirigia ni tu ndu wega karanga gatunguru na ekira nyanya dania ekirago muico kabiribiri koroga iga matumbe meri koroga ona nera je kunyita thaburia ri ura dania acumbe gatigo gikiritwo anini tumai toni totigiri tumai toni mai totigiri koroga hanini kerura tiga shabashi riu uraruta tondu kurugite twiri ona shabashi ndiranidia turuge cia mweri twiri turokuria uroiga atia iga shabashi twiri tutatuka uroiga atia kiroro muthaka ukwenda kuhuthira maguta mega maguta triple refined maguta matari na cholesterol maguta mena gikuniko kiega ati ndugwitanga maguta matari na goro maguta ni maguta marina mahũthĩrĩte ta njĩra ta hende icio tondu ni gukorwo ngikuhe gift hamper Devi wanyi na gatoto ni arebanga na macini anengere muhotani uria kunjira ni hũthĩrĩte maguta marina baby top ajira kiugo rina uraiguire atia by the way utume kore 20014 na ithuĩ tugutuge very fast na Dr. Maine go kundukehere mitambo-ini eno neo weekend Wednesday igwe Wednesday ya kuhinga na Dr. Maina hiyo engene tukahinga na rigitari ungi no riu Dr. Maina tondu ni arathie Mauritius wira kumoria kana atumia aria marenda guteithika magateithika na Skype aria me guku amatigite na guku mundu agaikiria kidogo ni ma yani kana ki hand over no ni ndĩrenda tuhuthire cumbe wa afya bora na afya na maziwa tele ng'ombe yaku ona yashuna maziwa cumbe wa afya bora kana wa maziwa tele cumbe ucio wina calcium, phosphorus, wina potassium ng'ombe yaku ikaria wega ng'ombe yaku ikakorwo ina iria riega ringi na cumbe ucio uroneka agrovet-ini hakuhi nawe na ni kuma kwa Unga Farm Care bas Burire burici ici turakuhurireria gukuhurireria gukume tugira tukunengera mburi wa gwitikia tuko na mbuzi me na o itha ithu turenda gutiga twatuga ahotani 10 na mburi me
goko kwa loto 77700 account ni Kameme andika buri buzi twekera buri buli buzi shiringi kuma 50 nihega Elias Samuel John Shege Steven Geshoke Steven Mwangi Tabitha Njogona rĩu bori cina nĩ bori me no ngĩkorwo wĩkoraihu nĩ ũrenda ngũikĩria na thimũ nĩ ngũgũikĩria no kũnjĩra Joseph Ng'ang'a Richard Kibugi Michael M Githinji ngonete tarĩ Michael Njoroge Joseph Masharia Beth W Mahinge congratulations nacio nĩ mena buri na bado mambo bado Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki Phase 4 ĩno nĩ Project Prime ĩrigicĩirio nĩ Estate ta Mount Kenya Wild Drive Estate na 8th acre ũrendio na bei ya thĩ na ya mwanya na kwĩna malipo pole ndeto makĩria nĩ hwainĩ tũkĩhũmũka. Bank niko na kiulizo. Mimi ni civil servant wa serikali naweza pata loan ya kujenga nyumba smart room 3 na bafu ya ndani. Niko na msara na payslip na ID pia hiyo iko. Loan naweza up to 4 million. Very good. Na nilipe miaka 7 yote. Sio ni mzuri zaidi. Na within 48 hours mumenipatia na kujaza form. Sign up for the Corp Salary account to access a personal loan of up to 4 million Kenya shillings. Kuinua maisha yako bila kiulizo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. KAMEME Kayokamoige na KAMEME TV Muthegi wa rũrĩrĩ tũnyitanĩire na Jose Gatutu Jumamothi Jamhuri Day Eve mweri 11 Disemba kũrĩa Bantu Africa Marwa Nyeri County tũrakũrehera Ndumo ya Rware kũrũrĩra karenda no harĩrĩrie twarafa Ndumo nĩ kagũmũrwo nĩ ngũthi cia mũgĩthi Jose Gatutu Song Limiang DJ Fats Joy wa Mashari Ediga Thenge Karebi na tũkĩgoco ringithĩirio nĩ Ben Githa Garuya June na Ngei Utoshimani na tagathi wendete KAMEME FM na KAMEME TV na Kewa kuhihuo murio ne du ya Rware Jumamothi mweri 11 Disemba wabiriria thinashara hwaini kũrĩa Bantu Africa Nyeri County igongona rĩrĩ nĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Comfort Homes kũingĩra no matano majo bas Rware ndũgĩtweterere tũkĩrĩ nawe mũthenya wa Saturday ni Saturday no inshallah Burime Lotto Mega Christmas turenda gũkũnengereria mburici na ũrageria 77700 account ũgekĩra mbuzi mbori maciringi 50 bas Thank you so much. Goko nĩ gwa KAMEME nĩ gatho nĩ gũtũthikĩrĩria mũthenya wa Wednesday wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya njĩtagwo Wakirumba mwena Kihenjo original mĩtambo-inĩ twĩna Dr. Maina na Dr. Maina egwĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩmũcokeria ngatho first and foremost na tũgakorwo twĩna ndeto tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ ndeto cikoragwo na kĩeha mũno area ma sana no tugaga no nginya tũgathoma gwĩkĩha kana gũtarĩ koguo harĩ maũndũ makoretwo mekuo no mbere ya kũhutĩria topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda Dr. Maina akorwo akũgeithia. Good morning daktari. Nĩ kwega biũ. Niĩ ndĩ na kaurwo na hanini. Ngai nĩ atũmenyereire. Ngai nĩ atũgitĩire no na mwaka ũngĩ nĩ wathira. Tamaka nĩ Ngai. COVID tũtinyithĩtwo nĩyo. Nĩ Ngai. Ĩrĩa ũkuo no ĩrahurutana. No ĩrahurutana na twĩtĩkĩre kũhũrwo njanjo nĩ twakĩrĩirie mũno. Reke andũ metĩkĩre kũhũrwo njanjo. Na tũthiĩ na mbere na kũhumbĩra maniũrũ. True. Tarĩu tũrorete rĩ. Nĩ tũrorete icagi. No ndaigua nauga nĩ ndĩrathiĩ ti Mauritius na kũrĩa andũ haica ndege. Aca gwitũ nĩ handũ hetagwo Mauritius. Mauritius. Nĩ gĩcagi. Very good. Nĩ Mauritius nĩ na gũkũ gĩcagi. Twĩkĩre barakoa. Reke twĩkĩre barakoa. Na twĩmenyerere.
Exactly. Tondu Ngai nake ni atumenyereire na Ngai ateithagia witiithitie niguo ni very good. Karibu sana. Asante. Herinde tukoragwo tukiaririria toimira tugatindika na ngona no wega twaririria uhoro ucio tondu ni ukoragwo uri uhoro we omuritu na ni maundu makoraga atumia niguo ni ma to maya magikoraga atumia I mean directly tondu ria mutumia egukua mwana agakinya handu kaigua ati mwana ucio aratuika ni akwiriire nda mwana ucio agatuika ni wa kurutwo hi ni akwiriire nda mwana wakwa ndaraikia ndiraigua akiikia ugithii ukero mwana ucio ni akwire ukero ruru ucio niguo turagutwara thieta thiku ciaku ni ikinyete wiki ciaku vote kana irio vati gutindika ugakora ati mwana waku he ona ni akwiriire nda kaundu gakorwo gegakiha muno ni hakorwo he haritu muno ni maundu makoretwo kuo na no twende kumenya guthia guguo niki mwana akuagira nda niki reke tuge mwana gukwira nda ni kaundu gakorwo gegakiha tondu ringi na ringi mutumia ucio ni akoragwo ebangite nginya family ni ebangite ni maragia na mwana ungi na ni wega tunyite atiriri tutirahuthira maids umuthi turariria ndagitari kuri andu nyonaga mitambo-ini makiendeka ati ni undu arekire baby shower anga ni undu arathire photoshoot a lot of nonsense and madness riu twarie twi serious riu tukiaririo ni ndagitari baby shower ni hindi irokire ciana gukwira nda citurite ikwiriire nda guthie citagwo ta photoshoot icio ni hindi irokire ciana iturite ikwiriire na gutiari photoshoot gutiari baby shower na gutiari photoshoot icio na gutiari maundu gutiari ithe mengo we need to style up tutigan ma umenye minyi muingi no riu niguo tugimenye niki githia na mbere ri ndenda muthikiririo gikare thi riu tugiterete no ni nditu no muhaka tukimiariririe kindu kia mbere ri nitwagirwo ni kumenya ati mutumia arikia kuoha nda ri ndeo yagirwo ni guikara thiini wake wiki 40 40 weeks ohoro wa 40 kindu 40 ni ndamenya exactly kiaumire nako tondu nginya Biblia-ini ikorwo ihuritie na maundu ma 40 no mutumia agirwo ni gukorwo akuite nda wiki 40 na wiki ici 40 citaragwo kuma riria onire muthenya wa mbere kahinda gake ka muico ugatara wiki 40 kana thiku 280 watara ukona thiku 280 nicio mutumia akoragwo akuite nda no rimwe na rimwe ri ndeno ni ikinyaga handu ikaga gukinya thiku iria na igatuika mwana ucio ni akua angikua atari arakinyia wiki 20 ri hau ni kuga halfway atari arakinyia wiki 20 close to 6 months close to 6 months hau tugaga ni nda yauma nanyita neo twitaga na githungu miscarriage kana tukakiuga na githomi giki kia udagitari abortion ni nda yathuka yes hani ngenda muthikiriria menye wega abortion na miscarriage ni kindu kimwe no andu ni mendaga kuga abortion ni iria we urarutire aturathire ore uroiga ndikwenda ndeno urarutwo miscarriage ni iria irerutire hau tima uhoro wa mani ati abortion ritwa ria kiundagitari miscarriage ni ritwa ria githungu twanyitana no cirariria uhoro wa kindu kimwe below 20 weeks mwana angikwira nda kana ni eruta kana ni kurutwo haruta no ni agukwiriire nda iyo tuga ni miscarriage very good haya riu twakiria hau uguo ri tugagithie kindu twitaga na githungu early stillbirth stillbirth ni mwana akwiriire nda na riu haria tugaga ni akwira nda atakinyetie thiku iria agiriire exactly na angikorwo mwana ucio ni akwira nda kuma wiki ya kibao nginya wiki ya 27 20 weeks to 27 weeks iyo tukauga ni early stillbirth ni akwira nda atakinyetie thiku iria angira survive ko ni guciarwo araciarirwo no anyita ni ndanyita alafu tugacoka tugathi kindu kingi twitaga late stillbirth
kuma wiki 28 nginya wiki 36 36 weeks mwana agikwira hau uguo ri tukauga ni late still birth yes ucio ni mwana kone araciarirwo ri ena chances cia survive ringi na ringi ni arangira arindirwo no ndarakinyetie no arangira survive arafu riu haha tugathie group ya mwisho ino niwe koragwo ndito muno twitaga still birth mwana ni akinyetie ni mukuru angiaciarwo agie gwetha nyondo 7 weeks ni agionga riu hau ni kuma wiki 37 nginya riu haria wiki 40 uguo twina grupu icio 4 yes tutikwariria muno horo wa miscarriages ndenda twaririe horo wa niki kingi gituma riu mutumia akorwo na either early still birth, late still birth kana term still birth. Mwana ni akwira nda no ni akinyitie thiko cia guciarwo. Yes. Term still birth. Exactly. Yes. Neru hani hakorwa yari haritu muno tondu uyu ni mutumia already ni arabondete na mwana wake. Ni arabonde ona utweka mwana ndari. Ni arathaka nake. Exactly. Hĩndĩ mutumia araigua mwana ni arathaka ri ni makorwo makiendana magakorwo ni marabond na mwana wake. Tondu ni aigua mutiro ndungerenda no nda yake arangite. Exactly. Riu itumi ingituma nda ikorwo ni guthuka ri ni nyingi muno. Tutigihota guthie into details cia itumi ici ciothe one at a time no ni tugutahutĩtie. Kindu kia mbere ri ni jogu. Jogu ni twetaga placenta. Yes. Rĩngĩ no hakorwo hena gathĩna na jogu. Ati jogu ĩno nĩ ĩrarema kũhe mwana irio cia kũigana. Yes. Tugaha jogu gĩkoragwo gĩgĩcungi. Na gĩcungi gĩkĩ rĩ gĩcungaga irio kuma thakame-inĩ ya nyina. Irio icio ikaingira mwĩrĩ-inĩ wa mwana. Thakame-inĩ ya mwana ikaingira mwĩrĩ-inĩ wa mwana. Gĩcungi gĩkĩ no kĩgĩcokaga gĩgacunga gĩko kĩa mwana kĩrĩa arĩa aruta kĩoro kĩingagira thakame-inĩ. Gĩko kĩa mwana kĩingagira thakame-inĩ ya mwana. Yes. Rĩu kĩingira thakame-inĩ ya mwana ĩgacunga gĩko kĩu kuma thakame-inĩ ya mwana ĩgatwara kwĩ nyina ĩgatwara thakame-inĩ ya nyina na akaruta. Rĩu nyina akaruta. Wanyita. Rĩu gĩcungi gĩkĩ kĩna mawĩra maita merĩ. Feeding and cleaning. Yeah. Tugitwo kuga. Yeah. Rĩu jogu igikorwo ni iraremwo ni kuruta wira wake ri riu hau kona mathina maita meri either mwana ndarahuna exactly kana ndararuta giko oh god manyita riu agĩkorwo ndarahuna ri ni agukua ni ng'aragu na agĩkorwo ndararuta giko ri agukua ni giko giki na giko giki ni mundu wothe ni uhoro wa higo ni tui higo ni cia kuruta mathugumo no mathugumo makorwo makuite giko nanyita riu giko kiu nikio turarĩrĩria uhoro wakio haha ti ati ni giko ati ni athire agia ekira tĩri giko kiria gikorwo riu kirutwo na thakame-inĩ hau ni twanyita na gaka ni gathina goka gathia kahora ugakora mwana ucio ti ndagukua na muthenya umwe athiaga athukite ahinyiririo ni mwiri ahinyirikirie ni mwiri final hakinya handu ati ru ndangihota guthie na mbere agĩkwĩra nda ucio ni undu umwe. Yes. Kindu kingi kia jogu ri ni jogu kurekania. Wanaigua mutumia aranjĩrĩirie kura thakame na ararĩ mũritũ. Nĩ jogu ĩkoragwo ĩrekanĩtie. Rĩu jogu ĩngĩrekania rĩ harĩ thakame ĩkiuraga. Thakame ya mwana ya mutumia. Thakame ĩrĩa yumaga nyingĩ makĩria rĩ ona ĩkoragwo ya mwana tondũ nĩwe wĩ harĩa thĩinĩ. Rĩu thakame jogu ĩngĩkorwo nĩ yarekania kiwango ati mwana exchange icio turauga itikohota guthie na mbere ri jogu yo mwana ucio ni gukua kuaga rimwe na rimwe jogu no erekanie no ikarekania handu hanini gwakora ni harekania no tondu ni mwiri ri no ageria kuhonia hau mahathu mwene ni wahonia kironda kiu hakurekanitie ri hathi hakahiana ta hahona hanyitana
no rimwe na rimwe no tuike ati harekania piu kana harekania kiwango giatigara handu hanini atangiteithia uguo njogu ingerekania mwana ataumite mwana ucio ena kemweke kiiguru makiria agukwira nda ni kura bleeding na hau atumia ni mona thakame nyingi muno itikite iyo twitaga na kimonimoni placenta abruption no tuge na githungu gitari gia maundu maingi separation of the placenta ito ni njogu yarekania njogu no yerekanie ihindo o riothe uguo mutumia akuite ndari no riria angistukira nje kuita thakame na ningenda kuga haha ti ati ni tondu nwakuo ni nduthi ndio andu mauga ati ndakuo ni nduthi ni ndarugarugio nikio njogu irarekanirie uhoro wa mani ati ona atumia ingi aria makoragwo na thina wa njogu kurekania ri gukoraga witoro igukoraga ni wamenya igukoraga witoro ukiumirio urutire thakame wathira witoro niguo mundu astukagira haiya ma mundu ari gukari ndirauma mai gucoka korora ni thakame uguo njogu kurekania ni undu umwe na no tume mwana ucio akwire nda rimwe na rimwe ri ona mwana enda ri ni agiaga infection na infection ino no itume mwana uyu akorwo riu ni arakwira nda rimwe na rimwe no korwo ni murimu wa infection twitaga syphilis syphilis ni mirimu ni group ya mirimu ya kugwatanio na twira andu kunyitwo ni syphilis ti undu munene ati tondu ni ona kigwatirio syphilis ni muthuri wo kana ni whatever ucio ti undu munene undu munene ni ati ukire na murimu ucio syphilis ni kaundu ka raithi muno guthondeka kaundu ka raithi muno in fact gutwikaga ungikorwo wina murimu wa syphilis ri ucoko unyitwo ni murimu ta wa malaria for example ri ma temperature maku mathi iguru muno ri ni gukumiria ona syphilis ni kuhonaga no anyita ungikorwo wina syphilis ri no nyitwo ni covid ri ukorwo wina temperature kinya 40 kindu ri murimu wa syphilis ndungikara mwiri ni kuhonaga no kaundu kanini no rito tige kuga ati to no anyitwo ni syphilis ugeterera uge corona temperature cia bate acha leo thia na mbere ni ati no anyitwo ni murimu uyu thie uthondekwo ukuheo dawa cindano thikũ cigana na horo cio kweherera biũ na haha niho gitumi kiria gitumaga mutumia athie kliniki atumia othe aria marathi kliniki ni mathimagwo kana mena murimu wa syphilis blood test niguo ongorwo wina murimu uyu ukiheo dawa ugathondekwo no cio gathirana ni uri hutia mwana waga guthondekwo murimu wa syphilis murimu ucio ni uguthii uguo uthukie mwana na wathukia mwana ri either mwana ucio gukwira nda kana agaciarwo ena kirema ya kuonania ati mwana uyu ni anyititwo ni murimu wa syphilis enda na kirema giki ri most of the time ni structural wakora iniuru ria mwana ucio ri ni riagire kaundu fani ukona atari kaniuru kena ka deformation exactly na tumaundu tuingi uguo mwiri-ini ni tuthia wo ringi tugathukia nginya tombo wa mwana ucio uguo syphilis ni wikaine ni thukagia ciana no korwo na infection ya bacteria tuge for example na bacteria ici ri cingire nyũngũ-inĩ ya mwana ciaingĩra nyũngũ-inĩ ya mwana ri nĩ ithiaga igathukia mwana ito riu mwana ni akorwo na infection area na mwana ucio infection no imuhote kana ona dawa iria mutumia uyu aheo cia guthondeka bacterial infection ici ona cio no ithio ituike ni irathukia mwana uguo infection ya bacteria ingirite nyũngũ ya mwana ni ugwati infection ino rimwe na rimwe ri ni thiaga igatuma mai maria mathiurukiirie mwana maume muhuko wa mwana ugaturika kindu twitaga kuma mai mwana atakinyite na aiko muhuko wa mwana ni waturika ri mai mau mari mwana ndihotaga guthie na mbere kahinda kaya kanene aikoro rwi haria
mieri ino ya mwisho ini kuma mweri wa mugwanja wena na uthie na mbere ri mutumia ucio nera gwaciarithio mwana ucio aiko we kuraihu na guciara ri mwana ucio no akukwira mwana ucio no agukwira ndagu kaigi mutumia acio eragwo haha ri wana tire nda wina we rutwo babio uthio gethe ndenge uguo infection yatuma mai maturike na mwana ni akwira nda infection ya hea mwana infection mwana akwira nda infection ni kindu kingikorwo gigithukia ndeo muno infection muthemba ungi ni malaria malaria ni mathukagia mwana na mutumia no anyitwo ni malaria no we ndari handu ndaraigwe na urua na nini tondu malaria maya mathire makira njogu-ini mathia magakira placenta thiini riu makira placenta ri mutumia ona thimo ri na ringi no akorwo na nyahonire ne ndari na handu no hindi no mwana uyu ena malaria maria moru piu anyita makirite placenta thiini maraingira he mwana macoka placenta makaingira he mwana macoka placenta na mwana ucio kaingi age ukorwo nyina ni arathugundirwo na akoramenyeka na malaria ri agukua mwana ucio ni gukua kuagira nda gitumi niki ni malaria manyita placenta maingira thiini wa mwana na kiu no kio gitumi kiria gitumaga andu ingi thiko ici mutumia ngo wina nda ugathimwo malaria niguo hamenyeke ringi na ringi no ukorwo nduri na dalili ona imwe ya malaria no ukona ndagitari ni akwira tuguthima malaria atumia ingi mauga ndagitari ucio ni ciathirwo mauga ati ti mamite-ini matihona te malaria ndirathimwo make riu ni wamenya gitumi malaria ni makorwo mena bata mu ni moraga ciana muno infection igi ni kindu twitaga viral hepatitis murimo wa hepatitis urehagwo ni viruses tumitaga hepatitis B hepatitis B na murimo ucio naguo ri uingagira thakame-ini ugakora mwana ugathukia ini ria mwana na ini ria mwana no amenye kaini kanini ona gatiri karakora wega kau kahotagwo na ihenya muno ni murimo kana kau uguo ri chances ya gukua ri ciriguru makiri hepatitis B ni kihoma giki handu kihutie guku kihutagia mutumia hepatitis B ri inginyita mundu ri andu ingi matikona dalili ona imwe no aria manyitwo riu aria manjia kuonania dalili ri ni ini rithukaga manyita uyu ni murimu wa ini okay ndanyita na riu no ukore mutumia ringi ni aragarurukira maitho akano matuika yeru akagia na tari jaundice akagia na jaundice tondu ini ni rithuku okay no uria unginyitwo ni murimu no munyita uru ri mutumia ucio ni korararawaga akorwa hari mahututi ona ingi marikagira ICU aria makinyitwo ni kimurimu giki kiamanyita riu kiamatengeria no ngurubu iria nene ri somehow mundu ni ahota gukorwo agisurvive oro uguo atari na mathina maingi na agatobora no mwana agiko ni anyitwo ni murimu ucio chances cia mwana ucio ku survive ciko cithi muno makiria riu he murimu anyitire andu witagwo HIV HIV tutingihota kuga wega biũ ati mutumia wina murimu wa HIV mwana ni agukuira nda tondu uthuthuria uria ukoretwo ukionania ni atiriri mutumia uyu agiko na murimu uyu na ni akoretwo akinyua dawa ri mwana wake ndakoragwo na thina ona hanini nikiona atumia meragwo icio gukorwo na murimu wa HIV ti ati ni undu munene so long as ni wamenya na ni urafuatiriria kwagiriire ti undu munene no agikorwo ndui wina murimu uyu na murimu uyu ni ukuriire na kuu thiini hena kamweke kaiguru gautwika ati ona akunyitirwo ni murimu uyu ari onda thiini na hote mwana ari onda thiini na kwire nda thiini no agiko mutumia ni athire kliniki na agithimwo o haria kiambiriria amenyire haria gwikirwo blood test imwe akirwo na murimu ni aguhangirwo ria kwagiriire na horo ucio ugithie uguo kiatia utuike ni wathira icio ni infection he maundu twitaga genetic abnormalities riu maya ni maundu ma ngai genetics ni
nicio ciko cigithondeka mwiri tuga genetics ni ta blueprint mundu akienda guthondeka nyumba ri gwaka nyumba ri namba gucorerwo acoragirwo nyumba akerwo nyumba eno ri igakorwo hiano ni rumu cia toro ici mukagarura no anyita iyo niyo itutaga blueprint ona mwiri wa mundu ri yo nogo Ngai ni akorwo athondekete blueprint yake na blueprint eno ri ikorwo ina nicio ici twitaga genetics no twanyita na ru blueprint eno igikorwo he handu hacorirwo hagikorwo hatiratwarana wega ri ni ukuringana aiko handu hau hauma very critical ri mwana ucio ndangi survive no agikorwo hatiuma handu munene ri mwana ucio ni agwiciarwo ari na kawathe ka muthemba wanyita no kikorwo na kimundu gigucorera nyumba tuike dirisha ni nyinamu kana mirango erekerwo mabati iguru wanyita hau no kiuge ino nyumba ri yari kari ntugeka renovation no ana hena gathina no ru no ki imagine mundu wa guthondekera nyumba ya gorofa ndinekirwo cuma na pira ndinekirwo pira handu we waka nyumba ri atua kugita ri ikagwa one no noguo no korwo ringi blueprint ya mwana uyu ri na icio tureta genetics ri he uria hacoretwo wega tuika ri hathondekwo ni uguo ri igakorwo ndirakinyanira mwana ucio agakua turauga atia ringi na ringi he kaundu gathire ri haria hari hacorwo hatuike ni hagathondeka ngoro ri hakiaga guthondekeka haria hacoretwo hatuike ati ni hagakorwo hagithondeka mahurire matiakurire ma mwana exactly no nukona mwana to cio ri ndangi survive itondu ni genetics ciake uria cia determine uria haguthondekeka wakora riu kiruta kiu uguo mwana ucio ndangi survive na ni undu wa genetics ici ri he kindu kingi twitaga congenital abnormality congenital abnormality ici ri to muhaka ikorwo cikuanite na genetics anyita no akorwo ringi blueprint ene yake yacorirwo wega no ni undu wa itumi itiganite ri nyina ni anyuire dawa cia muthemba fulani ni undu itumi ciganite ri nyina ni anyuire ni ekire kiu ni ahurirwo mbica ni ekirwo x-ray itagirirwo ni gwika wanyita riu ni undu wa maundu mau uguo ri magathukia mwana riu iyo ni tureta congenital kuchira ha muthikiriria na nyita tofauti nenda tunyitira hu nigetha tuke tunyite wega exactly ati ni mutumia uria kuite ndani anyua dawa ciathukia mwana anahurwo hihi x-ray yathukia mwana to ndiagirire kuhurwo very good tukunyitira hau tuthomero mohoro maure ha tucokerere thutha wa ndagika ta 4 ugwo ithano mathaa ukimenyithio ni Faraja Settlers Limited aria mehotanire hari wendia wa migunda na broti riu Faraja Settlers mena the ranch Gilgil Gardens phase 4 mugunda uria wi kilomita 12 tu kuma Gilgil town na Nakuru city broti ni cia 50 by 100 na no ciringi 1,105 hamwe na title deed ihira riri mena Christmas offer ya Grikomi kuri andu aria mekugura cash kwina farafara njega na mai na thitima iria hu hakuhi buku broti yaku na njira ya kuriha deposit ya 50 balance uri na mieri 6 mothi tariki 11 mena open day na andu magatwarwo hatari marehi ohoro makiria macerere ofisini RNG Plaza Nairobi Ronald Ngala Street 5th floor room 4 kana uhure thimu 0705 525252 Faraja Settlers, your property our priority. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma KAMEME ka muingi ukireherwo ni Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Mundu ria gucoka gukinya mugunda uyu akanyitwo na thirikari agekirwo thiini atwirire we anyuire bangi arimo ni guthii cukuru atinda kahwa-ini tukimba mwana wa kairitu ri tukirigano ni mwana wa kahi andu aya maratemenda irio guku ri ni amutumia wa mama uria mukuru andu hindi mareka agiko gikikoro ni guka turokire mugunda uyu ni kungiragiire na ngero kana hakue mu. Kwa hivyo mkubwa, mimi sijabakisha kitu, nimekuelezea yote. Hata sasa ninaomba unipe security ya kutosha.
uma uigiririku no shaba mwanake umwe kuma itora-ini ria kibira kirinyaga kumudia mwaki na kambeini ya kuria muingi witikire kwamukira njanjo ya covid kwambikwo. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa thita njitagwo Mwaura wa Jiko. Thirikari ni nyitanĩire na ikundi cia kĩndini oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa ciana UNICEF kambeini-inĩ ya mwanya ya gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ mamũkĩra njanjo ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Kambeini ĩno yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa thirikari kwamũkĩra makĩria ma njanjo milioni 4 kuma kũrĩ thirikari cia Jeremani na Argentina. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Muthoni Wakirumba augĩte nĩ marehoka andũ matanyihĩire milioni 10 nĩ megũkorwo mamũkĩrĩte njanjo mweri-inĩ ũyũ ũgĩthira. Currently, we have enough vaccines, and our target is to have 10 million people vaccinated by 12th December. And in this, we really appreciate and are humbled that the interfaith partners have agreed to work with us. More importantly, to provide their health institution, but also their religious praying institution to be outreaches for this vaccination exercise. These will be important centers for us because the congregants have trust with the religious leaders, and once it is done in their centers by the people working with us, we believe that the uptake will be better. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 33 kuma itũra-inĩ rĩa kĩbira wodi-inĩ ya Karumande gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgacinwo nĩ mũingĩ. Kũrerĩkana atĩ Joseph Mũnene Kĩora nĩ ũmwe wa ekwĩrwo arĩa moragire mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 90 ũrĩa mwĩrĩ wake wacokire kũmundio mwaki mothe wa kiumia. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde komanda wa mobitha borithi mwena wa gĩcigo Anthony Bogo augĩte atĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kĩrũgũya na ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana nĩ ya matabanirie ngero ĩno. Munene ndona nĩ mũkuo thuru mathĩna arĩa arekerie itũra rĩrĩa kĩbira na nĩ ũguo na ndĩ mama we nĩ mom justice ĩno nĩtũmakĩtie itũra rĩrĩ tũrabatarania mavoya tondũ maũndũ arĩa tuonete gũkũ nĩ matũmakĩtie. Sunday twakorete cucu aitĩrĩtwe nyũmba na akamundua na mwaki ũkĩboria twakora nake nĩ mwanake wa bibigwa barabara o bau cucu aitĩrwo na kĩbigwa ũguo ũndũ ũcio nĩtũmakĩtie na ũma nĩ ati nĩtwamũkora nĩarikanĩtie na kũbira thutha wa kũragwo na onekana gũtemwo atemetwe mwena wa ngingo na agacoka akabigwo na mwaki akabĩa biũ no nĩtũregua no ararĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa incidents iria iratemire na arĩa maretha nyũmba cia gũkombora taũni-inĩ ya Mũrang'a na matũũra marĩa marigicĩirie mathiĩ na mbere gũtara hathara ya gũtunywo mbeca ciao cia marĩhi ma nyũmba nĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũrahenania atĩ nĩ tũrĩ na nyũmba cia gũkomborithia ta ũrĩa George Kimani aratarĩria. Maratathi ma kwĩrĩra akombori nyũmba icio iria nĩ cia maigĩrĩra maranyagio na kwambwo kũriganĩte mũno hakuhĩ na cukuru wa gũthomithia mathomo ma ũrigitani nĩguo KMTC o hamwe na University ya Mũrang'a. Muoroto ũrĩ kũgucĩrĩria arutwo gũkũ mũhũri biacara ũyũ akĩgwa mũtego-inĩ wao. Rĩu niĩ ndĩrethaga nyũmba ndĩrona katathi kau na niĩ ndĩroya na mbeo ndĩrahũra andũ acio maranjĩra nyũmba ĩho ndamahũrĩra thimũ na nginya WhatsApp mandũmĩra mbica ĩyo ya nyũmba na niĩ ndĩrona nĩ nyũmba njega mũno maranjĩra niĩ njambe ndĩmatũmĩre 3,000 na 500 nĩ ũndũ wa tokeni ya thitima. Maracoka manjĩra nyũmba ĩharĩa Toto Mũrang'a taũni kũrigania na prison no niĩ ndimĩonete na niĩ ndĩretĩkia. Na atarĩirie atĩ mĩario-inĩ yao mamũtwaraga mbere thitabaithikiri ya kũiya na agĩtuĩka wa kũingĩra gĩturenge na akĩmatũmĩra mbeca. Na thimũ ĩroyagwo nĩ hena mwanake na hena mũthuri ũrĩa tarĩ mũthuri mũkũrũ. Niĩ ngeciria nĩwe mwene nyũmba na nĩ arahĩka mũndũ mũno akĩmwĩra atĩ ona hena andũ angĩ marenda nyũmba ĩyo. Koguo nĩ ndatũmĩrwo mbica ĩyo ndona kanyũmba gathakarĩte karĩ gacingo niĩ ndangedaga gacingo kanyũmba gathaka mũno mboco maragũrwo karĩ kanyũmba nĩ ka mahiga kahũrĩtwo nginya taigiro gathaka mũno na magagũtũmĩra mbica ya kanyũmba kau we nayo kagũrũka. Niĩ ngĩamba ngĩtũma mũthenya ũcio ngĩtũma 3,500 yarutire rĩtwa rĩa Benson Kamau na atĩ thutha wake gũtũma mbeca ndeto ĩkĩambia kũmũimbĩra ta ũrĩa aratarĩria. Mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩmwĩra ati anyonie nyũmba akĩnjĩra no tũcemanie hau prison no ndĩmũtũmire 3,000 cia deposit na ndakwĩrĩte ũguo mbere no niĩ ndanjĩte ũguo mbere. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩacoke kũgarũrũka akĩnjĩra atĩ ereciagia nĩ njũĩ atĩ warĩha 3,500 icio rĩ atĩ nĩ ũgũkinya deposit ndũkũrĩha. Niĩ ngĩgĩcembia gĩgĩthiĩ nginya ho hau Toto hakuhĩ ngĩtinia prison ngĩikara kuma thaa 7 thaa 8
enda kumahurira thimu yothe guti mundu oyaga thimu yakwa niĩ ngĩkua ngoro. Riboti kuma ceceni ya borithi ya Murang'a yonanĩtie atĩ ta wetu ũihũrĩtio nĩ njũhĩga ici. Gĩthiko riboti mũthuri ndakorire kuo rĩ kũmwĩra atĩ he mũndũ ndatũmĩra mbeca atĩ cia nyũmba na ndiramũhũrĩra thimũ na ndaroya thimũ yakwa akĩnjũria akwĩrire nyũmba ĩtoto niĩ ngĩmenya already ndĩmũtunye. Rĩu kuma hĩndĩ ũgeire kũmahũrĩra thimũ aũthĩ mũndũ ũranyita thimũ yakwa na nyũmba ndirĩ na mbia nĩ ciathiĩ. Andũ mehũge mũno na nginya thĩ cionahũra namba ĩyo no ĩraingĩra ĩyoni. Wakora gĩposta ta kĩu ndũkoe namba ĩyo nĩ mĩkora na namba icio cigĩturakwo tondũ thimũ cioni. KAMEME FM kuma taũni ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ George Kĩmani. Mohoro mangĩ na njĩra nyandandũku megũkinyĩra cihanda thaa 7 njĩtagwo Mwaũra wa Wajiko. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma KAMEME Kayuka. Wareherwo nĩ Msamaria Women Loan kuma Cooperative Bank. Msamaria Women Loan ĩronirwo atumia arĩa me biacara-inĩ nĩgetha mahote gũtherema biacara-inĩ ciao. Kũhĩtũkĩra Msamaria Women Loan atumia nĩ maraheo unsecured loan ya nginyagia mirioni 10 na ũkaheo mĩeri 60 ya kũrĩha, makaheo training na networking forums o hamwe na package ya insurance na working capital loans. Akorwo wĩ mũtumia wĩ biacara-inĩ, Msamaria Women Loan nĩ wethondekeirwo. Ũhoro makĩria wĩkinye rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank hakuhĩ nawe. Cooperative Bank, we are you. Thank you so much Mwaũra wa Wajiko Roberto okone gwa KAMEME Kayuka mũingĩ nĩ ngatho nĩ gũtũthomera mohoro nĩ gũcokereria wona cianda wega thaa 7 thĩinĩ wa tũgũthiĩ tũtirihĩte na Dr. Maina arĩ haha nĩgetha tũthiĩ tũgĩthomaga nĩkĩ gĩtũmaga mwana hihi akorwo agĩkwĩra nda we wahingũrĩra KAMEME Kayuka mũingĩ. Icio nĩcio ndeto tũrathoma, kĩu nĩkĩo gĩthomo tũrathoma. Nĩtũgĩcokereria na mbeca tũrenda gũgũtuga nĩ tondũ we wĩ mũrata witũ 280 oro hamwe na mirioni 1 jackpot ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6 nginya thaa 7 ũgũthiĩ harĩa ha 321 business number 321321 account gwĩkĩra KAMEME ciringi 100 peke yake. Ndagĩtarĩ tuma itumi iria itumaga mwana kwĩrenda. Itumi iria itumaga mwana kwĩrenda. Awakorwo watũhutĩria ũhoro wa hihi mũtumia ũcio nĩ ndawa aranyua. He ndawa mũtumia angĩnyua ikorwo nĩ cirathũkia mwana. Njohi, mathigara na ona ndawa ici cia gũtũmĩra cia mĩrimũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũranyua ndawa nĩ irathondeka mũrimũ ũrĩa wĩnaguo no irathiĩ harĩ igathũkia mwana. Rĩngĩ na rĩngĩ no ũkorwo nĩ tondũ wa mũrimũ fulani rĩ nĩratũmĩtwo ũgekwo x-ray na ndũrerĩte ndagĩtarĩ wĩ mũrwaru, nĩratũmĩtwo ũgekwo test fulani na ndũramenya wĩna nda. Mĩrigitĩre ĩyo rĩ ĩgakorwo nayo nĩ ĩreka atĩa nĩ yathũkia mwana. Ũguo mwana ũcio angĩkorwo nĩ agũciarwo rĩ agaciarwo ena kawathe no angĩkorwo effect ya ndawa ĩyo kana procedure ĩyo wekire nĩ yathire igũrũ mũno rĩ mwana ũcio akaremwo nĩ gũsurvive na atuĩka nĩ agũkuĩra nda. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mathĩna ma mũtumia. Rĩngĩ na rĩngĩ mũtumia no akorwo na mũrimũ wa hypertension. Iyo ni blood pressure igũteng'era thakame kana akorwo na mũrimũ wa cukari. Mũrimũ wa cukari nĩ ũĩkaine mũno nĩ ũthũkagia ciana. Na haha nĩ hakorwo hena thĩna mũno tondũ atumia aingĩ mũtumia ena mũrimũ wa cukari rĩ na cukari ũcio ũgakorwo ndũrarorwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ kana gakiraga oro rĩmwe na gakiraga thikũ citigarĩte cigana ũna. Nĩ akinyie mĩeri 9 rĩu atigia arauga ona next week rĩ nĩguo yanjirie kũrindirwo ũcũrũ. Agĩũkĩra rũcinĩ akauga thaa 6 nĩ ikinyie na ndiraigua mwana agĩthaka agĩthiĩ korwo akĩrwo kana nĩ gakuire. Nĩ hakorwo haritũ mũno harĩ mũtumia ta ũcio. Mĩrimũ blood pressure, hypertension. Kĩndũ kĩngĩ na haha hatirĩ ũndũ mũnene mũndũ angĩka atĩ kũgirĩrĩria rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga cord accidents cia mwana kwĩita na mũkonyo.
na kuita na mukonyo guku ri rĩngĩ na rĩngĩ no akorwo mukonyo ni muraihu mwana ucio agakorwo mukonyo ucio ni uthiũrũrũkĩirie either kũgũrũ either ngingo guoko hatirĩ handũ tangĩkorwo ũkĩthiũrũrũkĩria gũthiũrũrũkĩria kũu ũguo rĩ ũgakorwo mukonyo ũyũ nĩ wĩkĩndire rĩ tikuo thĩna hau hatiko he thĩna thĩna hakoragwo angĩkorwo nĩ wekĩnda na nĩ wenyitia nĩ wegatha uko no wegatha ũguo rĩ thakame ikaga gukorwo igicera na gũtirĩ ũndũ ũngĩka na no mĩa mukonyo ũyũ rĩ niguo ukorwo ũgĩconnect mwana na nyina na njogu na nyina rĩu njogu na rĩu angĩkorwo mukonyo nĩ wekuja nĩ wegatha nĩ wathũka nĩ thakame nĩ yaga gũcera rĩ mwana ndarĩ nginya na rĩera mwana nginya rĩera kwa rĩu nĩ hakohe thĩna ũrĩa mũnene mũno mwana agaga rĩera na aga rĩera no gũkirakiraga akũtuĩka nĩ akua ono hamwe na gukorwo atĩ nĩ wegatha rĩ rĩngĩ na rĩngĩ mwana no akomere mukonyo ucio ũtuĩke nĩ hinya mũno gũtuĩka no aũkomere tuge nĩ gũikarĩra aũkomera ũhinya rĩngĩ na kĩongo kana ũhinyĩra mwĩrĩ rĩ ũgatuĩka nĩ wahinywo thakame nĩ yarega gũcera yaga gũcera rĩ na kana gatiemenya atĩ nĩko kahinyĩte mukonyo rĩ gatuĩka nĩ gũkua gakua kĩndũ kĩngĩ kĩrehaga thĩna ũũ rĩ nĩ angĩkorwo mũtumia thikũ ciake nĩ ciakinyire na ndarĩ aragĩa ruo rwa kũgĩa mwana thikũ nĩ ciahĩtũka na bado ndaragĩa mwana mwana ũyũ nĩ akinyaga handũ njogu ĩgatuĩka rĩu ndĩraruta wĩra tondũ njogu ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ya wiki 40 ĩngĩhĩtũkia wiki ici 40 rĩ nĩ kũremwo ĩremagwo nĩ kũruta wĩra ĩtondũ nĩ ĩkũrire rĩu yakũra rĩ na haha mwana nĩ araneneha njogu ĩrakũra rĩrĩa mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na akĩona irio kwa wĩingĩ njogu ĩraremwo nĩ kũruta wĩra rĩrĩa mwana ona araruta gĩko kwa wĩingĩ ũguo mwana angĩkinyia wiki 40 rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũciarwo na angĩkorwo nyina nĩena uhakika kahinda gake ka mweri nĩ arakaririkana wega na nĩ ciakinya thikũ 40 wiki 40 thiĩ thibitarĩ agĩkorwo wahũrĩtwo mbica harĩa mĩeri ya mbere 3 na ikiuga ũgaciara mweri 8 Dithemba thiĩ thibitarĩ tondũ mweri 8 Dithemba nĩ ciakinya tiga gweterera atĩ next week thikũ 14 kũu nĩ twaumire thikũ icio andũ mehagwo 14 atĩ plus 14 minus 14 kũu nĩ twaumire tondũ oria thikũ irathiĩ hĩtũkĩtie rĩ noguo mwana ũrathiaga na mbere na kũneneha na noguo arathiĩ agĩte irio na noguo onawe mũtumia rĩ ũgakorwo na thĩna mũnene wa gũciara mwana ũcio tondũ nĩ arathiĩ anenehete noguo chances ciaku cia gũgaka operation rĩ cirĩ igũrũ makĩria ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo maingĩ rĩ nĩ ciakinya thikũ cia gũciara mwana thiĩ thibitarĩ mwana ũcio aciarwo rĩu rĩ icio nĩ itũmi ingĩtũma mũtumia akorwo na thĩna ũyũ no rĩu rĩ harĩ atumia moĩkaine we wĩ mũtumia wĩna ũgwati wĩ igũrũ makĩria ma kũnyitwo nĩ gĩthĩna gĩkĩ wa mbere twakorwo twauga ũhoro wa mũrimũ wa hypertension okorwo nĩ ũkorwo na mũrimũ wa hypertension kana ũrathire kiriniki ũrerwo pressure yaku ĩ igũrũ wĩna ũgwati kana nĩ hypertension ya kũnyita wohanda kana nĩ hypertension ya kũnyita wohanda kana nĩ hypertension ũtũrĩte nayo we wĩna ũgwati wa mwana waku gũkuĩra nda ũguo nyita ndagĩtarĩ waku hakuhĩ akũrũmĩrĩre wega angĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari kana wanerwo ũgĩaga nda ũkagĩa mũrimũ wa cukari onawe wĩna ũgwati ũrũ mũno ũkorwo ũkĩnyitwo nĩ gĩthĩna gĩkĩ tũrarĩrĩria ũhoro ha agĩkorwo nĩ ũkorwo na mũrimũ wa sickle cell he mũrimũ twĩtaga sickle cell disease ndũĩkaine mũno gĩkũyũ-inĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ ti andũ aingĩ makoragwo na mũrimũ ũcio kaingĩ Kenya ũkoragwo mwena ya rũgũrũ no he mũrimũ wĩtagwo sickle cell na sickle cell nĩ thĩna ũkoragwo wa thakame thakame ĩrĩa ĩkuaga oxygen rĩ to cells tu twĩtagwo red blood cells ũgakorwo twĩna gathĩna nĩ thĩna wa mũciarĩre angĩkorwo wĩna thĩna ũcio wa sickle cell wĩna ũgwati wa mwana waku gũkuĩra nda ũguo
fuatirwo kliniki-ini na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twakorwo twaria ũhoro wa infections haha, nĩ twaria ũhoro wa syphilis, nĩ twaria ũhoro wa malaria, nĩ twaria ũhoro wa hepatitis, nĩ twaria ũhoro wa HIV, maũndũ mau mothe. Angĩkorwo nĩ ũrerirwo wĩna ka infection o ka mĩthemba ĩyo twagota buatĩrĩrwo wega nĩ ndagĩtarĩ, tondũ wĩna kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo na complication ya mũthemba ũyũ. Angĩkorwo ũkuĩte more than one baby, either wĩna mahatha kana wĩna twĩrĩ tũtatũ, wĩna kamweke ka igũrũ makĩria ma kamwe ga tũtũ ũkuĩte rĩ gakuĩre nda. Nĩ thĩna ũyũ. Ũguo gũkua mahatha na gũkua ciana nyingĩ rĩ nĩ hakorwo hena thĩna. Kĩndũ kĩngĩ, angĩkorwo nĩ twakorwo tuga pregnancy yagĩrĩirwo nĩ gũkinyia wiki 40, angĩkorwo wĩ harĩa wiki 41 rĩ atĩ weterire mũthuri akauma Mombatha nĩguo kĩa gũtwara thibitarĩ rĩ ũngathĩtie tondũ nderega mũciĩ umenya wĩna kĩmwenye mweke kĩigũrũ makĩria makũnyitwo nĩ thĩna ũyũ wĩtware thibitarĩ. Reke mũthuri okaga gũkoraga nĩ mwebangire. Kĩndũ kĩa mũico rĩ nĩ mĩaka. Haha mĩaka tuge tũirĩtu tũtũ mingiri tũtũ twa mĩaka 10 na kĩndũ rĩ nĩ tũkorwo na kamweke ka igũrũ makĩria ma ciana gũkuĩra nda. Mũtumia ũyũ ũkinyire mĩaka 45 na kinyire na kũrĩa nĩ akũrire rĩ onake ena kamweke ka igũrũ gũkorwo akĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ wa mwana gũkuĩra nda. Ũguo extreme of ages, aya maranjĩrĩria na arĩa me harĩa mararĩkĩrĩria acio nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ kliniki makĩbuatĩrĩrwo wega mũno nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gĩthĩna gĩkĩ twakorwo twarĩrĩria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ndatiga tondũ wa mathaa, no nĩ ngwĩciria marĩa most important nĩ ndamahutĩria. Exactly. Tate tuhuti hau ha extreme nĩgetha tukĩigue nĩ ha mũndũ akĩbati kwambatĩria mbere cigana ona. Extreme of ages. Yes. Thikũ ici tũirĩtu tũranjia kuona kahinda ka mweri ona twĩna mĩaka 10. Kuga mũirĩtu ũcio nĩ dia kuona kahinda gake ka mweri nĩ kuga no henda. Mwana ũcio rĩ rĩu kuma hau mĩaka 10 nginya mĩaka 18 rĩ rĩu tu no twana. Mwana ta ũcio angĩgĩa nda rĩ mweke wake wa ndeo gũkuĩra nda rĩ wĩ igũrũ kũrĩ mũtumia rĩu wa kuma mĩaka kĩbaũ gũthiĩ na mbere 19 20 gũthiĩ na igũrũ ciana matuĩkire nĩ andũ agima mĩaka igana nginya harĩa kuma mĩaka 35 hau ũguo. Wakinya rĩu kuma mĩaka 40 rĩ Jakiwa warĩire na kũu mbere rĩ arĩguo ndĩraigua nĩ tarenda gwĩthagathaga nĩ thagathage no anyite ndagĩtarĩ wake hapa kwa hapa. Exactly, anyite ndagĩtarĩ wake hapa kwa hapa. Ndirauga atĩ atumia acio a mĩaka 40 matikagĩa nda, no nĩ wega nĩ ũrekĩra warning manyite ndagĩtarĩ. Mũtumia ũcio ona nĩ anyite nda rĩ ndakae kuga agathiĩ kliniki mweri wa 7 atĩ ũragĩte kana kairĩtu wethiĩ gakĩrĩkia nĩ anyite ndagĩtarĩ wake haha matwarane hapa kwa hapa. Nĩguo ndagĩtarĩ ũcio nĩ akũhota kũmenya gathĩna gake kaumĩra rĩ, tondũ most of the time tũthĩna tũtũ ti atĩ tumagĩra oro nyũmba na mwana agakua. Titohoro ũcio wa abruption iyo njogu kũrekania hau ni kaundu ka hapa na hapa. Mwana gũkomera njogu ni hapa kwa hapa, no mathĩna maya na mũkonyo ni hapa kwa hapa mangĩ mothe ni kaundu goka kahora mwana ageterera finally rĩ nginya ũyũ wa cukari ũyũ ũrakira rĩmwe nginya ũyũ wa cukari ti atĩ akiraga oro rĩmwe nĩ gathĩna gathiaga ũguo gagakinya handũ gagethegea rĩu gagakinya mũico mwana agakira oro rĩmwe akahũma agakua. Ũguo extreme icio cia ages rĩ ti kuga mũndũ ndakakĩohe nda, no akĩoha nda
kukua tayari kukua na daktari. Asante. Daktari todo uno egotuhe namba ngetha enda nitugacemania Januari tugacokerie ngatho ni gukorwo gituthomithia. Exactly. Githomo igua nikio gitendetwo tar maundu maria tukwaragia ti maundu ngienda kuigua no tugukigua tondu ni maundu mekuo, ni maundu marekeka na magekeka muno makiria day in day out. Tukaigua murata wako kuwa dana reki ate arathie tarucio aterwo mwana umuthi ni akwirire nda ono karigwo niki koguo ni maundu mekuo na marahutia nginya our circles, our friends, koguo ni maundu mekuo riu nikio githomo gigituikaga. Anyway, thank you so much ni gututhomithia na tukwendithirie mambura mega ma Christmas we na family yaku and all your clients and customers and patients. No mbere no wega gituhe namba ono tukihurukaga mundu agakio kiugo. Yes, namba yakwa ya office ri 0706 66 62 00 0706 666200. Hena landline no enda kuhura landline 020 250 90 64 020 250 9064. Exactly. Ukikenda gukirehe tondu ni tugikorwo tukibreaki uguo mundu ona ni ogi ukiuge mwaka nguhinganaga papsmia wenda kwirehe twi haria Parklands. Nyumba itagwo Lumen Square ikoragwo ing'ethanĩire na kihingo gĩa kuingira thibitari ya Mpisha. Uke gorofa ya gatatu office number 302 ni tugukwamukira third floor. Na mutumia urenda guteithika ri we ni agukiorota haria arakenda gugiteithikira kiuge ni ndirenda Zara Pavilion ni kuna kutonya gugu tugithi tukirikitie mutumia uria ndafuatirira na ringi ni arenda tuthie thibitari ri thia hakuhi thibitari ciothe ici private guku Nairobi. Ule urenda Zahra Pavilion kuni Aga Khan. Huyo mzee ameishi kukunywa pombe anakuja usiku. Daktari amesema tu ni Zahra Pavilion. Agamukohora. Kuni Aga Khan. Ni tuguthie kuu. Ule urenda guthie Nairobi. Nairobi Hospital. Ule urenda guthie Mata ni ukuingira. Mpisha. Aga Khan, Aga Khan. Guru Nanak. Avenue. Metropolitan. Ketuga thibitari ciothe cie Nairobi. The list is almost about 10 hospitals. Riu gutiri handu nie ngithiaga haria riu mutumia njira nie ndenda guthi hana ngakimwira tugithi hau nie ngwenda guthi hana tugithi hau. Uguo hatiri thibitari tungikiuga ati tutigutumira haria woka kliniki-ini ri woka office ri ruhu ni tukwanjiriria tugibange tugithie ruku kungi. Asante sana. Exactly. Riu tukihinga ndugitutumire ngeithi niguo ni hagirire especially we muthikiriria tukoretwo twi hamwe ni ngienda ku muici nyuothe Merry Christmas njega ihurite kirathimo itari na mirimo itari na ugwati itari na maguthanio maya turajiriria ma campaign na floods tukorwo ithuothe tukoretwo turathimitwo na tuhorerete tuigitwo wega ni mwathani na ndimwendere mwaka mweru mwega naguo mwaka mweru mwathime utari na mathina ona hanini na Ngai atuteithia tucemanie kiambiria kia mwaka uyu torerete. Thank you. Ona inyu andu a Kameme tukoretwo twi hamwe na inyu na inyu ni ngiamwendera murathimwo muno mukoretwo mukiruta wira mwega muno. Asante. Murathimwo muno ni Ngai witu na muhe Christmas njega amuonekanire na murathimire mibango yanyu yothe ikinyanire muruge mwaka tuonane session yewe wengi. Thank you so much. God bless you. Asante sana. God bless you so much. Thank you. mashte otukwa gukio muthe niguo ngumuthorono cia UEFA Champions League ikireka ri ikundi kia ginyagia D ikorokirio icuka irafu igere kuma kuri ikundi ciothe inyanya nicio ireketie kwigatira tigiti uyu wa ikireka ria timu 16 ngothi irafu iria ireketie kinyaine ria gatatu ikirika raundini ya kumatha tigiti wa ngumuthorono cia Europa League ginyagia riu irafu 12 nicio cimathaire tigiti uyu igenya ikiumuthoranira mweke uyu otukwa umuthe iria ireketie kwigatira tigiti uyu ni atongoria aiku
ikundi kuma Ngeretha, Manchester City, Liverpool na Manchester United, Ajax ya Netherlands, Real Madrid ya Spain na Bayern Munchen ya Jerumani. Kinyeri ya Kereri kuruhania Paris Saint-Germain ya Faraja, Atletico Madrid ya Spain, Sporting CP ya Portugal na Inter Milan ya Italy. Irafuigire Chelsea na Juventus ishiriketi ya kugatira tigiti no edeme gukorana ikinyari ya mekurikia utuko ta ali amegatire tigiti ikirekaine rere mumirira magumdorano ishi utuko agukyo modege kudikia Paris Saint-Germain yomidiri club Bruges ya Belgium na boinya kwa emwe RB Leipzig ya Germany igikumudura takiga kanyege Manchester City na boigire kwa emwe ikudiki B Liverpool ya homidi ya AC Milan na boigire kwa emwe Atletico Madrid ikihibita taide dosha mudoga Shuma FC Porto ya Portugal na boido kwa emwe ikudiki C Ajax ya Karagagyo ine hiyo Sporting CP na boinya kwa igire Borussia Dortmund ya Germany ikiurera tabura ya kwa jathe gete dugu na migogo na gutiga kiguo fejine Besiktas na boidano hatari mashokyo ikudiki D getigere Real Madrid ya homidi ya Inter Milan na boigire gwa kifugo Shakhtar Donetsk ya Ukraine ikiuma kafatia bomo kwa na FC Sheriff ya Moldova. Tukishokerelia game mashinani Nyandarua County number 18 Damo beki wa kujituma live na action kumomwena wa kifeferi gukurubushana cia Orokarau Community Based Organization igithina mbere wikendi hituku kiharuni gia KMTC Ground Orokarau. Timu ya Huruma iratanduka timu ya Githunguri na bao imwe kwa noti. Juakari iraugithia Buna gutiga ya homithia timu ya Mahiga na bao 4 kwa 1. Ono timu ya Kiganjo na timu ya Jamaa igatigana draw ya noti ndeka ciothe 90. Nayo timu ya Wazee irahomithia timu ya China na bao 3 kwa 1. Ngiripotera Kameme mathako David wa kaunti ya Nyandarua jitagwo Ndaguo. Kivumbi chatifuka atentament mzima Muthoni wa wainaina na waigwa ni wainaina tiko inaina kimathako Kameme kayuka muigi tukioyaga mathako na ithako. Something Jurassic again to the end this time and he's punished. Kameme Baby top Kizango Kihenjo na Chumba tutupinya gatani Igwo kenete Komo neke Kihenjo na Kiheduna Canjamuka They are bad Yes, Cassius Anigo Ino daratu hujerie Ruku waka Ayo kamoike Kameme Mathekania thini wa ceceni ya Kameme kayuka muigi ni mamwanya magima ni magutigaga ukienda uguthie na mbere na ithuĩ tugagukundia oro kuma tukerahuka nginya tugitherera ukamemerekerio kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere ukimenyithio ni KCB partner kwa ground. KCB ni merutĩire gukuria o hamwe na kugacĩrithia biacara thĩinĩ wa mabũrũri 6 na biacara cia ikĩro ciothe. Angĩkorwo nĩ ũretha unsecured business loan, asset financing kana LPO financing, hora 0711 087 000 kana wandike WhatsApp 0711 087 087 kana wikinye ruhonge ruothe rwa KCB hakuhi nawe. KCB, go ahead. Kameme kayuka muigi tukigacĩrithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutsabo ukimenyithio ni Safaricom ni mahũthĩtie na makagacĩrithia njĩra cia gũkenera internet. Kenera fastest 4G popote. Hora star 544 hash ure 1GB na shilingi 20 tu, bando ile iraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Thirikari ya Kiambu County kuhĩtũkĩra His Excellency Governor James Nyoro nĩ maramenyithia arĩa marĩhaga marĩhi matũrĩre mo landlords atĩ nĩ mehereirio ndosho na njoherera na gĩcunjĩ kĩa 100% nĩyo 100% waiver kuma tarĩki 17 Novemba o nginya tarĩki 17 Dithemba mwaka ũyũ tũrĩ. Marĩhi mothe mararĩhwo kũhĩtũkĩra Kiambu County Government Cooperative Bank Kiambu branch account number 01141371543 kana kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 868222. Kwaga kũrĩha marĩhi gũgĩkinyia mwisho wa waiver ĩno, thirikari ya county ĩna rũtha rwa gũtacũkia ikinya rĩa kĩwatho arĩ hamwe na kuoya indo ciaku nĩgetha ĩcokie mbeca ici. Kiambu ũrutagwo mwĩruti.
Madishi poa. wenda kuruga riu huthira rina ndiraregera cuba-ini huthira rina kuruga riu ni raithi wina rina tiga kumaka maundu ni mega wahuthira rina ukaigua wega rina vegetable oil matirenyitirira cuba-ini niguo uhote kuruga wega ukienja nginya ukirikia mena gikuniko kieru gia gukuhotithia gwitirira maguta wega mapishi poa madishi poa. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Now I'm mikono still revitalized. The ecofiti uki analyze. Gozo nyororo wezi criticize. G-Express is sour sour. G-Express is sour sour with new sour hand wash range in white, green and red. Hand washing has never been more fun. Sour leaves you feeling fresh for longer. Now I'm mikono bana shawa na sour. G-Express is sour sour. Fanta flavor. Fanta ikureheire njira njeru ya kunyotoka thini wa supa ya mililita 280 ngurani nini tu ina ugaruruku munene hari kuhonokia mbeca ciaku no waigire ati kuhuthira mbeca nini no gukuime gikeno wigire na supa njeru ya mililita 280 na Canjamuka na mayo na uthake gukira mahinda mangi mothe na thogora wa ciringi 25 tu. Fanta gikeno hingo ciothe. We ithe wakarikwira kandiki wearĩria ũguo gĩthekagia mbeca ithe wa Patrick korarĩire jackpot aca ndiratara mbeca cia iria haha kumbe ng'ombe no ta jackpot kaĩ gũthiĩte atĩa we ng'ombe ici ndĩcihete kĩndũ kĩretwo afya bora maziwa kwa ihinda we kumbe no nĩyo cirabataraga tauga kuongerera iria ĩyo na appetite rĩu njetereire igĩrĩ cia haha iciarĩ niĩ ngena makĩria ndĩrahũthĩra afya bora maziwa ngona iria rĩingĩ nacio ng'ombe cia ciara njaũ ngacihe maziwa tere nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na kuongerera iria rĩingĩ ũguo afya bora nĩwe ĩrehete gĩkeno gĩkĩ gĩothe ĩni no ũmenye ririkana kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ bagiti-inĩ yaku afya bora maziwa nĩ ũthiria iria rĩingĩ nĩyongereirwo nutrients ta calcium phosphorus na potassium kũgirĩrĩria ng'ombe yaku kumana na mĩrimũ ĩhote kuongerera hinya ona kũrĩa nĩ uone faida nene. Afya bora maziwa na afya bora maziwa tele ni bidhaa harisi na za kuaminika kutoka Unga Farm Care. Nĩ ngatho thank you nĩ gwĩkindĩra ka mũtambo-inĩ wa kameme kayũ ka mũingĩ. Kamugunda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamugunda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa nindoka murata nindoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo nindoka murata nindoima thĩ cia kũraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo murata wakwa iyũkia ngeithi gĩkombe gĩaku nĩ ndanyuĩra maithori ona kĩgirĩko reke matuĩke kĩrathimo
Murata wakwa iyukia ngeithi gikombe giaku nindanyuira maithori ona kigiriko reke matuike kirathimo Murata sokia ngoro ndudu Takame nindito kui mai Omanya negua mwendwa wakwa Eta jikiria siara maitho Murata sokia ngoro ndudu Takame nindito kui mai Omanya negua mwendwa wakwa Eta jikiria siara maitho Wendwa wakwa taririkana Urera nene anjurire Winawe hanyuro gitoine Waheire kisi mirongo ena Wendwa wakwa taririkana Urera nene anjurire Winawe hanyuro gitoine Waheire kisi mirongo ena Ugatea mwendo wangu kuiratea Winawe ndionaga wakuga Uria ndoe ni wariganire Ekisi mwendo atahe kisi Ugatea mwendo wangu kuiratea Winawe ndionaga wakuga Uria ndoe ni wariganire Ekisi mwendo atahe kisi Mwendwa wakwa taririkana Murere nene anjurire Winawe hanyuro gitoine Waheire kisi mirongo ena Mwendwa wakwa taririkana Murere nene anjurire Winawe hanyuro gitoine Waheire kisi mirongo ena Ugatea mwendo wangu kuiratea Winawe ndionaga wakuga Uria ndoe ni wariganire Ekisi mwendo atahe kisi Ugatea mwendo wangu kuiratea Winawe ndionaga wakuga Uria ndoe ni wariganire Thank you so much, Sally Muyunia. Rebera urweta goka mugonda-ini ka mahwa mitambo-ini ya kameme kayo kamwigio on this lovely Wednesday afternoon. Mugonda-ini ka mahwa Wina nyoni cia rĩera-inĩ Ndũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa mũgũnda-inĩ ka mahũa Wina nyoni cia rĩera-inĩ Ndũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa
Ndoka murata Ndoima cia kura Maithori mare anarira Murata ni macoke kiongo Ndoka murata Ndoima cia kura Maithori mare anarira Thank you so much. Rweboro wega muno tugithie mbere na gucanjamuka na guku ni gwa Kameme kaira muingi ucio ni ndakwirete go Salim Yunia na rweboro rwahuritwo ni DK mwenyewe DK wa Maria akunenda nywera maitho iona kigiriko leke matwike kirathimo urata wakwa iyukia ngeithi gikombe giaku nenda nywira maitho iona kigiriko leke matwike kirathimo Murata sokia ngoro dudu Takame nindi tukui mae Nomenya negua mwendwa wakwa Eta jikiria siara maitho Idikwira majagwa ndanyitagira guku ni uraigua kiuga atia toguo iria thikati iria tukui mae no jao ni njaga riu na riu dawa yake ya gwikira itangi o mai mathere jao ni njaga ndangieterera ndeto icio kuhurira thimu thaingi ndoi naka yanyu ndari muthie anu ni athire kwendia njugu na mathina na tivanguo ona nikio muthiri muthi kuma gwa ciuria iriganire ona tikuriganira riu no na mathina maingi nie na muthikiriria ukire mathina maingi muno uragetinda thimu-ini ukira maundu maria ndiragio na muri no we na mathina muthikiria agirwo kundeithia riu hasa no ndeciria mutumia no maria akoragwo mumbe agie muthuri na nikionaga riri tuthuri tukigwa mbere na nikionaga kiwatho gathuri kagirwo kuharaga na mbere atiga mutu mirongo ena itondo wa riri kiwatho Salimu ainire aina roinegene kiwatho niguo ona nie na ugeikara hanini wiro uthi na mahu riu ona anginiegega gatonya ni egega riu tawi na atumia atatu ukoro uragio ni ucio nacio ti umwe acha ndiwe rego guthikiriria hatagiko hacenjetie ri hatagiko hacenjetie ngwici ni umwe hatagiko hacenjetie no nju ni umwe no hacenjetie riu imagine riri atatu imagine riu hatari ahiki ni uri girlfriend aigi ni haya girlfriends ni haya hena we a girl and a friend nio riu aya reke ruga njega ni uri tubibi riu atia tatariria ni takirigu tunyitane wega go explain like to you exactly yes riu ni uri atumia exactly you are very right mpango wa kando agikorwo ni marare mari rena kafango miaka wetwekaga ati nguru yenda kunywa iria ndokohe ni maundu maheni mandu ni muge kuyu ona gwa gacunga ona ti mundu uregaga ni mwiri mwa miaka so una mpango wa kando ona twakorirwo muritu tondu riri tiga no ngeithi tugithanagia hoye kibeti ndo athi kuici ni kibeti atiriri
tondu maitho manarari haha ri uraiguire ndare go basi gana maitho mana ni uriku munene witu ke uyu maitho manari no ngikoro wina gathina ukakuhura niki angiona auma kurumira okay hararengia tano riri riu ni mundu uramwira atiriri tutapatana giugiu itikoju ti hakuhi na giugiu utapatana na pande za giugiu nitakutumia ya mafuta ukamutumira 5,000 cia maguta ndari na gakari kanini 5,000 agacoka ukamuoera nyumba haria nyama hetagwo gikope ndiko 2 aikaraga kuu kaende kerimu ne arokaga rucini ongone ndatwarie aca riu ndirakwiratiriri riu ndio ndirakuonia uria riu life ithiaga sipagwigwi uria yukaga ugoka hau gikope mukoya ya 3,000 bed and breakfast icio ni 6,000 ha icio ni 11,000 agicoka ri towe miaka iria ndirona uria hangiuka ri ena kana kamwe ta wa kirush for example akora riu ri ciana ni ireka igeranio na ndangitikirio gwika science utarikitie fifth ndari na muthuri agaukomba 20 anyita na 10 cia irio riu arenda 50 yeah na riu ri atumia aria ndinao ri ni megutikira gucaina twendie mugunda niguo ndimwethere 50 tondu cirauma hakwaria uhoro wa ma ni megwitikira tucaine na bara ni akomba gugwira nditumia enywere ati tumia ki uthondekwo njuiri ndwara haria haosam ndari goro njuiri ndwara riu akirita 5,000 haria akiria ingituma ng'ang'a gwake ng'ang'a uria kinyuthi agaji horo wa njuri twambe turikania na njuri handu hari kunyamio ni rengwo njuri ni rengwo ona ni tuge ni arengwo maguta 5,000 ni ndo irio ni magukama na we no uranjirie ndi mutenderu we uranjira atiriri muthega theno wana waka wega kawe hata maguta mariku ndirakora mauka oke tu rumu ni ukuriha 3,000 tukire na mucii twakire kutwakiinuka mucii akire mutumia waku ndirakwira ni kamuhikika chini ya maji kaigua gatukwiongerera na aria me mucii ri gathie kuria karathie na rĩu garoka karenda kunyua kingfisher rĩu nĩ ndu kwanja nĩ ndu gacuba rwanga 3 gacuba ciringi 300 for example eni gacuba kanini 300 eni hau marĩ kana zapa hatiendagio kĩrĩa hatiendagio naironi hendio ngode kunywa naironi akonda gũtarwo nĩ mora wa njiko akorwo Nairobi ramatwara acoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ werĩ ndĩmwethere handũ tie mũtwe nuthu mũtwe nuthu aca ndũkũmwĩra apartment arugĩrwo nĩ chef atĩrĩrĩ acio marugaga hau thũgũnũ acio maturugagĩra rĩ ndiendaigua mũndũ ũrarĩo nĩ nda tiga irio ikoragwo ci njũru aruga wega mũtwe nuthu we mũtũ ũrĩa wendaga tiga na andũ matamenya nĩ ũkũmũrĩhĩra ngari gũka na gũcoka na gĩũke na 20k kana Moroline he kĩbathi kĩho KPP ciringi 70 ciringi 70 kuma Nairobi gũthiĩ nginya thũgũnũ thimũ yaku twatwara gũbanga lipa na M-Pesa. Tadi hala thimu-inĩ yaku hala lipa na M-Pesa business number wikire 321 account Kameme wekere kameme shiringi igana rimwe cia tumata amount yes tukunengere mbeca tuherere mathina maya turatu twerwo ha 280,000 ni no kanyare ule no ne kalimo getekera maundu macio kuria mutwe acoke gakora ni karenda mwana ni kada mwana atiriri mwana ni kumirwa miragwo
Marina aikira duka-inĩ ĩrĩa rĩaku nayo cucu atwana twĩrĩ ona nĩ ũkĩrĩ kũrĩa ũngĩtũgũtũmaga cucu atwana twĩrĩ arathikũ agora maguta Marina mare Tripoli refined tarauga rũrĩ no nĩ kũgũra maguta maya cholesterol free no hau hare bisi eri na kindĩrie maguta nĩ Marina maguta inuke eni takĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩkĩo ũrarakaga nĩ ta cucu atwana twĩkwo nĩ tũcio Oro ni mundu tocio uretia namba cia kwa ndũĩ nĩ ũndũ ũngĩ Joyce Wanjiro maguta maya Marina nĩ maramutora wega 0721 namba yaku ikarige na 12 congratulations tugire ng'ombe itika utekisangira ng'ombe no igwa wĩra ũrĩa ciarutire tũcokera-inĩ ĩyo tũcoke tũreke ng'ombe ihũte cumbĩ wĩna calcium phosphorus na potassium na cumbĩ ũyũ nĩ wa Unga Farm Care wathiĩ Agrovet-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra cumbĩ wa Afya Bora maziwa na cumbĩ wa maziwa tele hauna jega unaweza ukatatua tatu madamu yetagwo Rose harĩa Jaro hardware harĩa Ngorika araiga atĩa Ngorika auga ũririmirĩra ndĩnaguo ndarĩa wĩigua no ũngĩhũthĩra na tatha unaweza ukatatua tatu tathi harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa business number wĩkĩra 150 account wĩkĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka no nyitithanie na kiugo kameme tũma ciringi kuma 10 nginya 1,000 ĩkĩringa ndagĩka 30 ndũrĩ karingwo no ũhotanĩre mbeca kana ũigue nĩ wehotania kĩndũ gĩtagwo macini ya gũthambia ngari nĩ ũragithio nĩ Father Mwai akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Catholic University Office Africa nĩguo gwĩtagwo kwea akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno akageithia andũ akwa kũrĩa Laikipia na machinery na etagwo Dr. Father John Mwai Theuri eni muthuri wa thoma kira witagwo Garuia Haman Garuia ari kou university njega muno very good kirutaira wega gicoka kiona wira ruraya akiamba koguo kiathia karuta wira naku good place mugonje tigaritie ndagika actually 5 haya mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru uikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri